thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩte wa David na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ yono, gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikoiraga ta mbura ikaindwo nĩ nĩmĩ ciothe, Jesũ akĩĩra kanitha ũnyocio wake ama. Kĩmone yũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanĩte, kĩmone yũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe, gũtirĩ kuonana gũtiko ũthako hana ta ũyũ. Jesũ akĩĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire, araika makahuha coro makĩmũtũnga mũhiki, barabara cia thahabu cikaihũra kenua theru, kĩgoco gĩkoira ta mbura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe, atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Kĩmone yũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanĩte, kĩmone yũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe, gũtirĩ kuonana gũtiko ũthako hana ta ũyũ. Jesũ akĩĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire. Matũ mothe nĩ makaigua coro wahuo rĩera-inĩ, maitho mothe nĩ makona kĩhumbwo nguo njerũ, gathakara njangarare ta mĩrũri ya riũa, ũgĩ muoyo kametameta ta njata iria nene. Kĩmone yũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanĩte, kĩmone yũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe, gũtirĩ kuonana gũtiko ũthako hana ta ũyũ. Jesũ akĩĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire, arĩa othe mathekereire natua itua kwenda Jesũ, makagĩa na itua ndainene mona gwakinyanĩra, ũrĩa nabi marathire igũrũ rĩa mũico wa thĩ, ũrĩa atheru makarĩhwo na mĩgwatĩre igũrũ. Kĩmone yũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanĩte, kĩmone yũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe, gũtirĩ kuonana gũtiko ũthako hana ta ũyũ. Jesũ akĩĩra kanitha
urauma uguo ri ndaiguaga akimuonei uria watumire ndinikane thi Ugererio nando hietare yono ikeno getare kyono kumareria de yombiro ndariga gwatiriri uyu watuma ndinikane ri ikeidwa nene me ikamya ndinikane kadida nyosyo wake ama kimone yule watumire niyetemekane kimone yule watumire nyarareke nosyale otire kwona goti ndeciragia atiriri ndanyarara ikeno cia thiri ndungitinĩkana nigukagia bugererio nando hietare yono ikeno getare kyono kumareria de yombirwo nyimbo ikoiraga tabura ikeidwo nene mesiothe Jesu akira kadira nyosyo wake ama kimone yule watumire niye ndinikane thi kimone yule watumire nyarareke nosyale otire kwona nagotiko odhakohanata oyo Yesu akira kadida enoyothe erone mutigaire Evangelist Anastasia Wakaraja rwetagwo kimuonei Jesu ruru thaa inya muthikiriria ihadete wega na ndaka 31 mucio tukinota na Inoro FM na thank you so much ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua aceceni yaku kona haria hothe uri. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha itionago ni thayo ici naiko twacimatha tucione twaciona irumie moko ciarumie moko nake Ngai atutaithie gucira mata. Karibu sana githaa gia thirikari kiambiriria ni mathaa matatu mako matha guthukuma gutukura wira ikihana mugwanja indo ikoro irumitie moko. Oh yes sir. Once more tugana iko twacimatha tucione irumie moko ciarumie moko nake Ngai atutaithie gucira mata. Karibu sana. Tu live Facebook page tu Inoro FM, tu live YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM 22989. Kuna kumuthikireria ni mwena wa SMS ugithie mwena ucio reka tumenya we Thursday yakwihana atia. Ari Thursday ya tarehe 11 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 na karibu sana Kenya na Korea na Kenya. Gikene githaa gia guthukuma muthukumi tanie takamode tawe rokire kumatha gikene githaa gitu hana tunaga shati tukarika wera-ini tugacoka tukahwera kuturokaga wewe na mukawa waku wina bushari yaku wina saruni yaku we handu gathoko-ini wina gatuka gaku ukuaga na nduthi uthiaga na matatu kana gibathi hena ndereba cia maroli tugutambura na njira njega we uthiaga na ikari ya ukua bunda kana gikuaga na bunda kia ng'ombe ona kana mbigi giki ni githaa gitu tugawira ni wira muthenya mweru kirathimo kieru gitumike no ikora Ngai thank you tugawokera rucini wakora wina hinya wa kumagara ona kurangithia maguru maku thi ira Ngai thank you ndukoragwo ari undu wa kawaida na ti kwagirira tiate ni guthinga tiate ni muthaka muno tiate ni mwagiriru aca nitha no tugi
wa Jehova. Good morning. Tariono Gitago wakarite. ikeno gitare kyono kumareria theombirwo Tore kou turokire kumatha reke favor ya Ngai itidanie na ithue kou turokire ka kou turaroka tutikainoke moko matheri kou turokire reke gitunguru kenunge tuthomithie ciana manyumba twake makari tugure. Oh yes, kiuturia gya gutwika reke tutwike na tuhe muno kwagirwo ni mahinda ugima mwega wa mwiri thayo wa ngoro na wa meciria. Kiu nikio githaa gia thirika niguo kihana na haria hothe uri rutukoina nawe na tukuringithia gifungo kia mbere wega. Atumia thoko-ini rugamai, athuri thoko-ini rugamai, andu a nduthi ni pararira. Riu giki ni githaa gitu officially ni kiambiriria. nigukagia bugererio na nduhiu itariono gikeno gitare kyono kumareria theombirwo nyimbo ikoiraga tabura ikeindwo ni nĩmĩ ciothe Jesu akĩra kanitha onyocio wake ama kimone yule watumire niye ndimekanete kimone yule watumire nyarare kenosiale otire kuona nago tiko odakora nata oyo Yesu akira kanida eno yode eroleire araika makahu asoro makimutunga muhiki parafana cia dhahabu cikaihũra kenua theru kĩgoco gĩkoira tambura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki kĩmone yũrĩ watũmire niĩ ndĩmĩkanĩte kĩmone yũrĩ watũmire nyarare ikeno ciarĩ gũtirĩ kuona na gũtirĩ kuona ũthakũhana ta ũyũ Yesu akĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire Riu tuhana uguo muthikiriria twetiare kumatha mothe nĩ makaigua coro wahuorera-inĩ namo maitho mothe nĩ makona kĩhumbwo nguo njerũ gathakara njangarare ta mĩrũri ya riũa ũge muoyo kametameta ta njata iria nene kimone yũrĩ watũmire niĩ ndĩmĩkanethe kimone yũrĩ watũmire nyarare ikeno ciarĩ gũtirĩ kuona na gũtikonwo ũthakũhana ta ũyũ Yesu akĩira kanitha ĩno yothe ĩroreire. very nice. Mutigaire evangelist Anastasia Karanja kimone Jesu ni twakura ere ukuma thanci ni gutukura wira ajitagwo Wakaresh na niĩ njĩtagwo Kamode. Wakaresh ni nyina wa Muso na ne saved Ukataka kuga shaved. Ukataka kuga ata Rebororo umari
Na wotia twaro inate. Baru na niwagethio ni chairman Mucina wa Kiumista. Ndageithika sana chairman. Niithwa thikiriirie. Ndageithika sana chairman. So rwimbo ruru ri ngiambiriria rugendo rwakwa rwa umemerekia ri hena andu aria ndathikagiriria ngaigua yes he madamu ngwamba kuricognize giikaro-ini giki na mundu aheagwo mahua make wega riria muoyo waithira muithirania niendete rwimbo ruru muno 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 anytime ungiamenyaga ni mukenu athakaga rwimbo ruru so she made me love this song na agituma nginya nyende nginya umemerekia wake so ni ndamũthikagĩria muno he mũndũ ũngĩ ngũ-recognize yes waithira muithirania is one of them mũndũ ũngĩ ngũ-recognize na ndĩe muno ni Wambui wa Gĩthongo wa Kisongos mani madamu ũcio na Ngai amũrathime muno ameni na amũkĩre mahũa maya mani wa Gĩthongo ndaiguaga akĩaria Gĩkũyũ ngarigwo Ngai mũndũ ũmwe kĩu gĩothe na ndaregũmĩra aca ndareka atĩ inamtoka tu ngarigwo Ngai mũndũ no arie Gĩkũyũ kĩu gĩothe ndokĩraga rũcinĩ thaa 4 ngathikĩrĩria wa Kisongos kaigua wow hindi ĩyo wĩkũ ndikĩrĩ ma college-inĩ nĩ hĩndĩ ndĩra decide nĩkĩ ingĩenda gũtuĩka so I used to listen to wa Gĩthongo na wa Gĩthongo by the way madam I love you I respect you amũkĩra mahũa maku ũmemerekia ũngĩ wakwa inspire ndũiganire nacio ĩrĩ ongerera wa mũico rĩu reke ngwĩre rĩu abotikane na inspiration ngĩthoma college rĩ ngĩthomera ũmemerekia rĩ ndathomaga nduĩke mũmemerekia wa Gĩthũngũ wewe na yarendia rĩkũ rĩu hĩndĩ kiss Ikeno gitari kumemeragia na Gĩthongo ndaria Gĩkũyũ nĩ thĩna ndũrĩ wendi wakwa iga hai ndagũthiĩ kwaragia atĩa hi and good morning my name is Wakarinde it's a beautiful morning da practice guy alafu rĩu ũgĩcoka so rĩ nĩ agwatuba horera ngore horoka nĩ ũkwĩhe nĩ ũrĩroga no Wakarinde nĩ mwayu ndeto icio ciothe hotaga gũkira nacio atĩ niĩ ndowe ndĩraũrĩkia kũmemerekia ũthiĩ Kiss FM thiĩ Kiss ndaiguaga Karo Mũtoko ngacoka ngerwo nĩ tũhanaine ndamũtũmagĩra nginya mbica warĩ kamega wa hĩndĩ ĩyo warĩ kamega wa matukũ mau hi girl my name is Ruth I'm a student in broadcast journalism and I really admire you please check my photo and see if we look alike no nacokagia so ndoĩ kũmemerekia na Gĩkũyũ rĩ kĩmemerekagio nĩ andũ arĩa matarĩ athomu nyumĩte national school ugaga radio cia Gĩkũyũ imemerekagio nĩ ndarigagwo mũndũ aragia Gĩkũyũ atĩ akarĩhwo ndarigagwo niĩ thome o wothe ũkenjeragia Gĩkũyũ ndaria Gĩkũyũ nĩho atĩa ndũthikagĩrĩria Inoro namba ndathiĩ cukuru ndũthikagĩrĩria Inoro hĩndĩ ĩyo rĩu Inoro ndathikĩrĩria nĩ thĩna itakĩmoĩ
inora nä thä Ndĩragĩthoma nduĩ na togoka kuo. ndathikagĩrĩria assessment onge Maina Kagere Sheila Mwanyiga Na Jeff Kainage. ai so rĩ nĩ ndatindĩkire ũndũ ũcio tondũ no ndarĩkia rĩ attachment yakwa ya mbere ndahoire kũ Na nĩ wonire kũ ithũngũ ciaku mathũngũ makwa so ndona ndinona rĩ hena ga segment marĩ nako mekaga traffic so makũhũragĩra thimũ wĩ bara-inĩ ũkamera kũrĩa ũrĩ kũhana atĩa so ngĩtũma namba yakwa na ngĩ-apply ga segment kau ngiuga nyumaga cukuru around 4 na mathaa macio nĩ mangũraga bara mahũrĩre na nĩ mahũrĩire nĩ makũhũrĩire thĩna warĩ rĩrĩ aumĩte thukuru kĩndũ thaa thita ngĩhave gweterera taũni nĩguo ngorwo nĩ traffic taũni waria ũhoro wayo getha nĩ kũnyitanu mũno kũu no nginya yanire situation on the ground rĩu mĩeterere-inĩ yakwa rĩ nyumire thaa thita ngũhũrĩrwo thimũ thaa 11 nĩkĩ ndĩragĩka no gũkundanga kidogo ithaa rĩa kũhũrĩrwo rĩgĩkinya nĩũnyuire hũrĩirwo thimũ nĩ rĩrĩ hũrĩirwo thimũ nĩ Edward Quach and may he rest in peace ũrũke thayũ nĩ wakĩhũrĩrwo na ikombe ciaku 5:30 igua hi Rose, how's the traffic in your area? I'm in town. give me a few minutes. I get to the matatu. This one is drunk. Nĩgũkagĩa mbugererio na ndũhiũ ĩtarĩ yono kuma hau rĩ ũgĩthũngũ athirĩra hau kana nĩ ũgũthiĩ na mbere rĩu nona kũrĩa ndamba ndathokia raini tondũ ndacaragĩria gacĩra ga kũingĩra ũguo andũ ũngĩhũrĩrwo rĩngĩ exactly so ona mũthenya ũngĩ ndingĩahũrĩirwo njũrie kũrĩa ndĩkũhana atĩa because yesterday I was drunk in college na wambirie kũnyua tene wĩ college horera tũthiĩ na mbere kuma hau rĩ ngĩaria gĩkũyũ rĩ ndirĩ ũndũ ndaregete ngĩambia kũmenya kana nĩ gũkorwo inoro nĩ kũrundire wambirie kwaria gĩkũyũ ũrĩ college wandire ai cia gĩthũngũ nĩ ndachoma nĩguo ndathiĩ na gũkũ Mũrang'a ndathiĩ Mũrang'a rĩ ndathire radio ya gĩkũyũ ĩrĩa no ndiaragia gĩkũyũ waragia kĩ gĩthũngũ by the way for real uga rĩu ũkwaria gĩthũngũ kũu gwa gĩkũyũ rĩu kũu kwa gĩkũyũ ndathiĩ ũpocho nĩ gĩthũngũ nĩguo menye kwaria gĩkũyũ rĩ ndaheirwo bible ĩno so I would nderirwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ andũ amenya genuine andũ amenya gĩkũyũ for real yes no na ngũrĩire Embu nĩ gwa Gĩthweri na exactly nĩ metropolitan nini cosmopolitan so twaragia Gĩthweri mũno so nĩguo menye kwaria gĩkũyũ rĩ ndaheirwo bible nĩ father wĩtagwo Peter Mũirũrĩ na onake nĩ ahurũkire so Peter Mũirũrĩ rĩ ndathiĩ kũmũhoya wĩra rĩ ngĩmũtweng'era akĩrigwo hĩ can you repeat what you have said in Gĩkũyũ njĩtagwo Wakarende ndĩrenda gũtuĩka mũmemerekia ndiũĩ Gĩkũyũ no nĩ njiguaga goka kũigua kana kwaria njĩra atĩrĩrĩ this is my story ana interview yakwa na ndwariga goka kwaria kana kũigua Father Mũirũrĩ anjĩrire atĩrĩrĩ tacokera ũguo wauga na Gĩkũyũ ngũkwĩraga njĩtagwo Wakarende na no nyende kũmenya kũmemerekia na Gĩkũyũ
ona gutuika njiguaga Gikuyu wega ndiaragia wega no nĩ njiguaga ndioe Gĩkũyũ ndio mathĩna magũkinyĩtie kũ gũtinda kwa so father njĩrire atĩrĩrĩ Ngai amũrathime njĩra njeherie mwĩtotoro hau njĩra ahe wiki ĩmwe na wiki ĩyo ĩmwe I should record 5 Bible verses done in Kikuyu every day. Hau niho rũgendo rwakwa rwa Gĩkũyũ na Gĩkũyũ rwambĩrĩirie. Wambĩrĩirie verse ĩrĩkũ? Rĩu kuma hau ngĩmenya Gĩkũyũ na nĩkĩo gĩkĩo torekagia nginya thimo. Rĩu kuma hau niho ndamenya nĩ kũrĩ amemerekia metagwo Waithĩra Mũithĩrania ndarigagwo nĩ kũrĩ Inoro na wa Gĩthongo. Ndĩrĩ ndũkũrĩa ng'ano no ĩgo wa Mũgĩkonjo. Mũgĩkonjo ndarigagwo nĩ kuga atĩa ndũkũrĩa ng'ano nĩtwaigania yuma throwback yuma throwback Thursday. Rĩu kuma hau ngĩmenya Gĩkũyũ rĩu nĩkĩo torekagia ndwĩtĩkagia waragia Gĩkũyũ kareho kũmenya nginya thima na marebeta. Ciĩranĩro cia Ngai ciĩranĩro cia Ngai oigĩte ona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre twĩrĩaga itheria njega ciĩ thĩ na ameni. Oigĩte ona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre twĩrĩaga itheria njega ciĩ thĩ na ameni. Ciĩranĩro cia Ngai nĩma na ameni ĩcingaga na ameni na ameni na ameni. Ciĩranĩro cia Ngai na ameni nĩguo na ameni na ameni. Ona twatuĩka ehokeku oigĩte gũtwambararia igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe na twĩgwatĩire irathimo. Ona twatuĩka ehokeku oigĩte gũtwambararia igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe na twĩgwatĩire irathimo. Ciĩranĩro cia Ngai na ameni nĩguo na ameni na ameni. Ciĩranĩro cia Ngai ciĩranĩro na ameni na ameni na ameni. Ciĩranĩro cia Ngai ciĩranĩro na ameni na ameni na ameni. Ciĩranĩro cia Ngai na ameni na ameni na ameni na ameni na ameni na ameni. Oigĩte ona twamwĩhoka nĩegũtwerũhĩria hinya tũrĩmbũkaga ta nderi twĩthiaga na tũtinoge. Oigĩte ona twamwĩhoka nĩegũtwerũhĩria hinya tũrĩmbũkaga ta nderi twĩthiaga na tũtinoge. Ciĩranĩro cia Ngai ciĩranĩro na ameni na ameni na ameni. Ciĩranĩro cia Ngai na ameni na ameni na ameni na ameni na ameni na ameni.
turia twature na rathime twahingia mathani make egũtũtwake kũna na tũme andũ othe mamenye turia twature na rathime nĩguo ithano muthikiririe tigaretie ndagika cigana etigaretie ndagika ithathatu mucio tuginotana Inoro FM. Good morning na msalimiwa sana ni wageithio ni Bena wa Pure Fresh. Bena wa Pure Fresh na ke Benari atugeithirie muheshimiwa Toma ni MCA wa Mukure Ward Mukure iko Kirinyaga County mamenya ginya ma MCA Doe Toma ni mheshimiwa ni MCA Onyandarwa ndiramenyire wa Mukure Ward ndiramenyire Nyandarwa mbunge ti umwe ndauga mbunge wa Nyandarwa ni Konya wa Thuku ndauga koe umwe Nyandarwa nyuma. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Tutiende taizi. Egure. No. Nĩwaitha niĩ nĩguo ndaugaga. Tika Nyandarwa mũmbunge nĩ ũmwe. Baba itu arĩ story teller nĩ atũheaga story. Muthe wakwa ari very jovial endelea na gifeti atuheaga story gifeti tabesa tacigana kindu ta 700 ingi ni athukuma 5 ena bia na ni atuguragira njugu karanga mutongu muna kuragwa na cash akirinde ari na 300 300 agioka agistenge mania hau metha-ini ukikanyira nyumba na thiini mutikayo nisitikayo asitarire bado ngiri na magu patatu okay tena ngiri na 300 no riu ni atuheaga story ena bia tuguragira ni atuheaga kitugu saumu tutanuke na jija na ndegotia makanagia kare wi murwari mwarugama ithuĩ jija yetagwo warurungana baba ugaga mukire inyuothe mwarara-ini aha agautiniria gaku ugatanuka nginya muthoni witu ni arwarire alsas ndo akohea riu ni atuheaga story muno baba atuheaga ma story kou ahindirie mukenu riu hindi mokire agituhe kiambia gutuhe ng'ano agituhe story agituhe ng'ano ario ng'ano-ini ri akiri igego rikimuguthukira akiambia gutuo ni igego akiambia kurio ni igego riu ri ithu tweciragia no rugano aratuhe Kamonde nduracumbe tukang'auka na mitheko Motia mai mami akauga ithame ni guturaga baba gai ne gokua hoi no ithu kuraga ithame ri ithu kura na rugano baba ne kogwa goire tukimenya ni igego atuheaga umenya riu thina wa rugano ri rugano rwari rwa mundu uria marugaga agituma mundu ungi akahoe rugano rwari na cumbi thiini waruo riu baba ri ona igego ri thiko ici ingi ni ria munyitaga no atwitagia gacumbi agekira rikahorera na riu aturecira ni rugano Kamonde ndurenda cumbi tukang'auka na mitheko ithamiuga ithamire tigera hau riu nitugukua ni uguturaga ni amwico aringire thi hau gaitoni ni igego akirerwo cumbi agikira ni riahoreraga riahorera akiuga atiriri namire no ngutenie no ngutena ciana ici ciaku
Nĩ nyina Mary no ngũtena ciana ici ciaku no mwĩrorera mũndũ agĩkua. Nĩ ndathekete. Ona ngĩkĩrwo cumbĩ niĩ ndiahotaga kũhingĩra. Ndiaganĩrwo mũthuri akĩrĩra. Twamenyire nĩ igego ambia kũrĩra. Mũtine cumbĩ! Akaire aya tukiona toti rugano afu ni twetagirira hau hangi cumbe woka ri rugano-ini ri hau hangi arathiete tukiona riu awe nawe muthene witirie cumbe muno twire aria gwathire cumbe warehwo kumetirugano ni cumbe arenda akuhoreria igego akirwo icumbe na giciko akira mukuru ate nyina Mary no ngutena ciana ici ciaku. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Gutena ciana ici ciaku niĩ. Aringire thĩ mu. Baba mami akiuga nĩ igego rĩa biũ. Mũtire cumbĩ. Tũkire cumbĩ. Agĩkĩrwo ũguo. Rito nĩ agũire rĩ. Mwe kũmwathamia kanua. Mĩrĩ akĩnyita kĩni kĩa igũrũ. Awe nĩ agaganyarĩte. Rĩu nĩ kũgucanĩria. Mami nake agĩitĩrĩra cumbĩ. Kiuga baba huhia rĩmwe. Nyina Mary no ngũtena ciana ici ciaku. Yo mũndũ agĩkua. Ndendire ng'ano icio rĩngĩ. Kumania na hau nginya gũkua gwake ndatũheire story. Ng'ano cia baba wa Kamonde. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inooro ohege ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inooro FM. Inooro rũcinĩ. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maithaa riri ria thaa ithano. Family itenyihiire 18 kuma itura-ini ria Kaitheri wodi-ini ya Kiruguya thiini wa gicigo gia Kirinyaga ya gatagati iraire heho-ini thutha wa nyumba cio kũhobanirio ni mwaki urambiriirie mathaa-ini ma hwaini aikari makiuga rambiriirie nyumba-ini imwe na gucoka gutamba kuri icio ingi. Aikari marutite mahitia thirikari ya kaunti makiuga ngari cia thima mwaki ni roire ihinda iraihu makiria kuhoria mwaki ucio na igikinya mwaki ni uratheremete no karehe hathara. Johnson Murithi ni aratariria. Nĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kaitheri thĩinĩ wa wandi ĩno ya Kiruguya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ na kũrĩa kũrakorwo gũgĩtumũka mwaki mũnene bwa mathaa-inĩ ma thinacara na gũcũngĩrĩra makĩria bamĩrĩ 18 gũkorwo igĩtigwo itarĩ na gũikaro. Manene macio mekĩka gũtuĩka ngari ya mwaki nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkinya na ihinda rĩrĩa rĩkĩte atĩa. Mũingĩ wa itũra rĩa Kaitheri nĩ ũrakorwo ũgĩũkĩrĩra thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na njĩra nene kuona ngari ya gũthima mwaki ĩrĩ kilomita 1 ĩnakorwo ĩgĩkinyia gũkũ gũkĩrĩkana ngari ĩno ĩkoretwo ĩrĩ thũku. Niĩ kwĩ gavana atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ngari njega ya mwaki ya kuhoria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na kĩ kũrĩ gũtirĩ mũndũ arakorwo akĩgurara nĩ tondũ gũtirĩ muoyo no moeka atĩa wora twacokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai na kuoneka utugi wa Ngai. Kuri ugu mutethirira mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari niwe Dr. Robert Njege ni arakorwo agitumo na mikondoro 20 mirengeti 20 o bamwe na mbiro cia mutu. On behalf of that we to apologize nugo gwagikika muswa atumana twira tuke na mattress na twina mattress ni wagikaro giki. Kugo twamba guko uguo
baba gukatia baba kuhota guko muthenya wa umuthi icio nicio twatũmwo nacio no nĩtũgũkinyia riboti ũrĩa twakora na ũrĩa kũhana na tũmwĩrĩre mwecimwa wanyu nĩagũtũrere aigua mũndũ na mũtwamũrĩra marega gwĩka atĩa ndera nginya andũ mangĩ nĩ maramenya ndũgecirie matiramenya ono nĩ nĩimba mĩitũ riboti nĩ FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kaithari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Borithi mwena wa Nyeri nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe ũrĩa wonekanire itũra-inĩ rĩa Ngangariithia kwĩna kanitha wa Pefa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ uma mũthũkangie ũru nĩ amunduma na moko magũrũ o hamwe na mũtwe na kũringana na arĩa mekũroketa arĩa mwĩrĩ ũyũ wonekeire maugĩte nĩ kũrehwo rehirwo handũ hau ũhumbĩrĩtwo na ikonia. Ndiyo ikaria Ngangarithi tũrĩa maku mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gĩtũmi nĩ tondũ tuona maũndũ tũtarĩ tuona itũra rĩrĩ ta rĩrĩa tũkĩrire andũ na mambie mĩhang'o yao haha njĩra nene ya gũthiĩ mwena wa cukuru mũnene wa tekniko he mwanake aya morũraga makĩrogota makĩrebo maplastiki ũguo rĩrĩa ona ikonia rĩ no mbua thanda na ithuĩ tondũ tũtikoragwo haraihu na wĩra twakiumĩra kũmenya nĩkĩ gĩatũma auge mbu nĩrĩo twakora mwĩrĩ wa mũtumia kana mũirĩtu mũndũ wa mĩaka ya gatagatĩ-inĩ ũrengetwo ũtarĩ kĩongo ũtarĩ magũrũ na ũtarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo moko niho twakĩoya ikinya rĩa kũgũrĩra borithi na twamaka mũno makĩria na nĩ ũronania mwĩrĩ ũyũ kũringana na ũrĩa twawona nĩ mwĩrĩ ũtũrĩte ũigĩtwo ta kũringi-inĩ koguo hana gũkorwo kire wateo so ithuĩ no tũkorwo tũrĩ ta ikaria Ngangarithi ona makĩria ndĩ ta mũndũrũme andũ nĩ magĩe na ũhoro wa kũgĩa na ũmũndũ na rĩrĩa ona angĩkorwo nĩ ndũgũ cia kĩwendo ciarema rĩ gũtirĩ mũndũ ũciarĩtwo na ũrĩa ũngĩ mũno oe indo ciake nethiĩre gũkĩra gũkorwo atĩ andũ nĩ makũragana na kũrutana muoyo. Muthia aciari nĩ morĩtio maigĩrĩrĩke makĩria harĩ ũreri wa ciana ciao na nĩguo gwĩthema mathĩna ta marĩa maroneka mathukuru-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩirio mwena wa Kajiado kũrĩa nao maobithaa wathani wa matũra magĩtongorio nĩ cibũ itũra rĩa Oleshapani John Seur orĩtie mbeũ njĩthĩ kuoya mweke wa mawĩra marĩa maraturwo nĩ thirikari mĩeyethere kanya. Mwandĩki witũ Wanyuike wa Mbũgu atũtirĩhĩre na ici. Sifo ũyũ akĩarĩria aciari na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Masantare nĩ ahoete mbeũ njĩthĩ matige kũrĩra gũtirĩ mawĩra ĩndĩ thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere kũmahang'ĩra mawĩra nja ya bũrũri na nĩ wega mbeũ njĩthĩ magaikagia ihoya. Sasa nataka niwaambie Sudani, kuna njia ya kupita kwenda ng'ambo ukilipa pesa, lakini sasa serikali iko na portal ambayo iko wazi, wewe ufanye application, ukiwa umefaulu utaenda na ni serikali ndio itakupatia fare, hata fare ya portal ng'ambo ni serikali ndio itakupatia. Kwa na mjawahi kile ya kwamba kuna njia ya kujaza na unaweza faulu kwenda ng'ambo. Kuna hii kitu portal ambayo inaitwa Kasi Majuu. Uende Google uangalie mahali imeandikwa Google ndio Kasi Majuu, hiyo portal utafanya hiyo application. Akiuga mũbango ũyũ nĩ warũgamĩrĩra mũndũ maũndũ mothe na nĩ wega mũndũ kũgeria mũnyaka wake kuona thirikari nĩ ĩrameciria. Inategemea ni qualification gani uko naye na unaweza bahatika kwenda kufanya kazi Marekani, kwenda kufanya kazi kwa nchi zingine na ni serikali ndio itakupatia support, itakutafutia visa, itakutafutia kila kitu. Wewe ni mwili tu peleka. Enda fanya kazi ng'ambo na ujote sisi pesa. Mwena-inĩ wake mwarimũ mũnene wa thukuru Wilson Tororo nĩ ahinyĩrĩirie aciari kwaragĩria ciana ciao na gũcirũnga irĩ nini kuona ona marĩa marahanĩka mathukuru-inĩ nĩ ciana kwaga kũrerwo na njĩra njega. Sasa usipotengeneza hiyo ya asubuhi, mtoto wewe mzazi tusiposhirikiana, pia mtoto hataelewa ni nini kibaya na nini ambayo si mbaya. Imefika wakati ambayo wazazi sio kwenda kuuliza tu mtoto hawana alama ngapi, hawana yeye amepata akili even no academic without character. Ama mtoto wako akipita apate A maana tabia, kesho tu atatoa maajabu kwa sababu tabia ndio inaendesha kila kitu. Ngiripotera mũciĩ wa ũtugi na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyuike wa Mbũgua. Mohoro mangĩ nĩ wona ciahanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
nĩ tuba wa mathako. Rais Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady Mugure wa Karuiro. Arigi ya FKF sub county ya Githunguri county-ini ya Kiambu ni guthii na mbere weekend ino kuria Bayern Githiga igakorwo ikinyita ugeni Gatina FC kiumia thaa 9 cia miaraho thukuru-ini wa muthingi wa Gatina Gewa community na makagenera gia Thieko Golden Stars Restored All Stars mahibite nyeki na Gitamayo FC kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Thoita na muthia Genia Monane na Kiairia All Stars kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Nyaga Primary Sugu Mwaniki kuma mwena wa Nyanduma Ward mwena wa Karatina niwe umanyithĩtie ici arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ja wa bũrũri timu ya bũrũri wa Iran ĩrĩ na mũbango wa gũikiria moko ngaragano ciayo angĩkorwo athaki ake nĩ megũtũngio njũkĩrĩra oro yothe kuma kũrĩ macambĩki a mũng'ethanĩro mbĩtĩka-inĩ cia World Cup iria irambĩrĩria ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Mexico. Kũhĩtũkĩra minister wa mathako wa Iran Hamdi Donyamali, Iran nĩ ĩkoretwo ĩhĩtũkĩire mĩhĩnga mĩingĩ gũkinyĩria gũthaka ngucanio ici iria bũrũri wa Amerika ũraharĩrĩria o rĩrĩ gũtarĩ na ũiguano gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ngucanio yao ya mbere ĩrĩ ya tarĩki 15 mweri uyu wa June thini wa group J makiambĩrĩria na gũtũngana na timu ya bũrũri wa New Zealand. Na rĩrĩ mbĩtĩka cia World Cup cirambikwo ũmũthĩ. Timu kuma mabũrũri ngũrani ihũrĩte kambĩ mabũrũri-inĩ ma America, Canada oro ũndũ na bũrũri-inĩ wa Mexico. Mwandĩki witũ Naikuru the center forward Robert Wamaina nĩ aratũmũrĩkĩra gĩkundi gĩa C na kũrĩa kĩrĩ na timu ya Haiti iria icũngĩrĩirio gũcenjia nguo ciayo ciũthaki na jersey thutha wa FIFA kuga iria marĩ nacio irĩ na maandĩko marĩ na ndũmĩrĩri cia kĩũteti ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na mawatho ma FIFA. Mbĩtĩka cia World Cup ũmũthĩ nĩ itanyĩtwo kũhũndũra rũruka rwa Ibrahim na mũciĩ mathaa ma tene gũkũ remote cia TV igĩtanywo gũthama kuma kũrĩ ciana ikĩona tũtuni nginyagia kũrĩ athuri arĩa nĩo macambĩki anene a mũbira wa magũrũ. Gĩkundi kĩa Group C gĩkuĩte timu ya bũrũri wa Brazil, Morocco, Scotland ũndũ ũmwe na bũrũri wa Haiti, kũrĩa bũrũri wa Brazil nĩguo ũrĩ na gĩcoka kĩnene gĩkundi-inĩ gĩkĩ kuona wanainũkia gĩkombe gĩkĩ kĩa World Cup maita matano. Morocco mwaka-inĩ wa 2022 timu ya bũrũri ũyũ nayo yarutĩirwo ikereka-inĩ rĩa semi-finals. Timu ya bũrũri wa Scotland rungu rwa coaches Steve Clarke ĩrahũndũka thutha wa mĩaka 28 heho-inĩ, na ũguo nĩ kuga mwana wa ciarirwo ũrĩa mũthia rĩrĩa yathakĩte na akĩambĩrĩria gũthaka mũbira erekeire gũthiĩ ritaya ya mũbira rungu rwa mĩaka 5 yũkĩte. Timu ya bũrũri wa Haiti nayo ĩraingĩra World Cup rita rĩa mbere. Anake ya bũrũri ũrĩa ica ikuhĩ ũkoretwo na ngumo ya ikundi njĩkĩrĩra mũkana makĩrika mbĩtĩka-inĩ ici rungu rwa gĩkundi kĩrĩa kĩrĩ na maĩ marĩ na ũgwati mũnene kuona maracemania na ngũthi cia ihinda iraya Brazil. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM tuba wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Bamba mwana michezo ugo nĩguo iharo-inĩ gũtarie njeta the Super Lady Mugure wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Game mazee mimi naona South Africa mazee naona wakiweza survive. South Africa wako fiti sana. Sasa hii wako na striker ule striker ni mnoma. Hostas unajua kama sisi Manchester United tumekubali wanatufika sebelele. They play good football. South Africa wako fiti by the way. Naona South Africa waki survive 2-1. It's of them because watakuja kwa hii game kama wamejipanga. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netufa wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Tauro o yothe no nginya tũrore ngora nĩ ĩrĩkũ. Amu kũrĩ tauro itigaga mũndũ na butha, rĩu ndĩraria ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ũgathiaga ũgekora nĩ wagethera nĩ wethamba no wehaka maguta no mburi ũronũra ngothi-inĩ yaku. Angĩkorwo yo nĩwe gũkenirie wathiĩ thoko rĩ kana wagũra wakora nĩ hana ũguo rĩ ndũreke tauro ĩyo yambe hũrwo ĩkĩũmithagio kinya hĩndĩ ĩrĩa mburi icio igakorwo igĩtiga gũkorwo irĩ ho igatiga gũtigwo ngothi-inĩ yaku karigaga nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo wa ngothi. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba.
haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra Ngoria Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia geciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde Wakarede arainaga nginya mahoya Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muru na wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi Fanikisha Nice Choice Animal Feeds ririkana rĩu tukwendegeria mutu wihotaneire wa Nice Extra Premium na muchere wihotaneire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagira Therereka matatu-ini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa Therereka ni wira o tugithiririkaga Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka
Mathaguine makue Ngai hitha aria tũitange nyona hitha mathaguine makue Ngai hitha aria tũitange nyona. Rũrũ nĩ rwa mũkristiano wothe mũgatoreki wĩ mũtambo-inĩ aigue arũgamĩrĩirwo nĩ rũrũ wega matongoretio nĩ Wakarĩndĩ, Mũgũre wa Karũirũ, Benjamin wa Ngarĩ, Jomo wa Nyathira, Fidelis wa Ng'ang'a, Joy wa Macharia, Jomo wa Nyathira. Tumukumia Yesu Kristo. Mwalimu Jagoni aria tũitange nyona hitha mathaguine makue Ngai hitha aria tũitange nyona. Ona cũcũ wa Ndeithia harĩa kahetio nake ahithwo mathagu-inĩ macio. Anti Wanjirũ nĩ njũĩ nĩ waigua wega. Cũcũ wa Karĩndĩ onawe ohithwo mathagu-inĩ macio. Igua Auntie Guju Eja kazi niyo wakumirio na hota kugura raji. Itale ndari guku. Ndirogea kazi ni tocio. Itale. Ngai. Na ndiwira athiete. Na ndorari. Just touring. Ogwikenera. Uguo tunogwiturira. Kamonde kwiraga maica no maya. Andu iguaga. Wanga ndirogea kazi ni tocio mutongugu. Ingimugeithia nyingatwo ni Jeff. Ageithio ni Maura Manchester. Ingimutambura guku. Wa Mountain View. Ingimwira oria gutaikarite wega. Wakarinde na kieha. Okay. Dari Cibu News. Ndio tuguthomagirwo mohoro nĩ Mũgũre wa Karũirũ. Okay. Maũndũ mahanĩkana kũrĩa maĩ mahiũ. Okay. Beumo nĩ atũtiga. Beumo. Fuda. Tiga kumĩta Fuda. Etagwo Beumo. Beumo nĩ ona mũtino. Maheni. Ngai ũrĩa tũramuoyo. Nĩ mwanake wa Freddy. Nĩ mũriũ wa Freddy? Mũriũ wa Freddy. Na Freddy nĩ mũriũ wa Kimu? Mandioĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ndonanaga twaronana rĩa mũico. Maheni. Beumo nĩ ahurũka. Punda. Iyo Punda. Etagwo Beumo. Tiguo cio itibunda itagwo Beumo. Ona mũtino wa barabara. Handũ hetagwo parking agĩkĩra rĩ. Nĩ mwanake wĩtũmaga mũno. Aciari mathiĩ wĩra ndaikaraga mũciĩ. Nĩ athiangaga ũguo kuona kana nake no arĩ kĩndũ angĩka. Aringwo ma nĩ ngari. Ona ndanaguthũkio, ona ndanonwo, ndanaheo na first aid. Ahora hau. Ahurũkĩra kĩrĩa scene of crime. Hau. Beumo ndarĩ ho. Pole. Ore murekete video nake. Thĩna ona nĩ mamu wao. Rĩu mamu wao nĩ ona ndĩracaĩra. Ũrĩa etagwo atĩa? Wa Ngeci. Etagwo wa Ngeci. Wa Ngeci. Na Freddy. Na Freddy nĩ ithe. Na Kimu nĩ guka wao. Iyo nĩ family ya Fuda. Iyo nĩ family. Nĩ family ya Fuda. Kimu rĩ? Kimu nĩyo. Nĩwe guka we wa Beumo. Iyo nĩyo wagũrire ya mbere. So Kimu nĩ baba wa Freddy. Kimu agĩciara Freddy. Freddy akĩhikia wa Ngeci. Nĩ maragĩte Beumo. Ma Beumo ndanakorwo na rũciaro rwake. Kahurũkagĩa kanini. Kwĩra gũtirĩ ruo rwĩ kirite ta mwana kai nĩ ũndũ ũcio wanene ona ndauma hana ikũikũrũka maĩ mahiũ nĩ ũndũ wa mbeũ ũmwe kai Kimu eho Kimu asa nĩ erega kũhurũka ona Kimu nĩ ahurũkire Kimu itigũthĩnja mathĩnjire ũgĩkora mũtwe ũkĩona kĩrema ya family ĩna kĩũndũ rĩu Wangeci rĩu nĩ ahererwo nĩ mwanake Mena Freddy
menyeru Fred ndari na ithe na nĩ orwo nĩ mũriũ nĩ orwo nĩ mũriũ ararĩ bigoten akĩrĩ hĩndĩ marakoretwo mahikania first son nĩ hĩndĩ tiothe kawaka rĩndĩ nĩ hĩndĩ rĩu marathia nĩ hĩndĩ marakorirwo magĩa kana kao ka mbere matagĩikarĩte kĩhiko-inĩ akĩrĩ hĩndĩ ona matakĩninĩte mwaka ona ngwĩciria mahikanirie mambĩte gũbangana tondũ ona mahikania matinaikara mũno no menya mwana ikaraga mwaka mũgima no nginya akorwo wangĩciagĩire nda matokĩte mũciĩ matahikanĩtie na Kim matahikanĩtie na Fred tondũ wananina mwaka wangĩcioka mũciĩ rĩ nda araninire oka mũciĩ araninire mĩeri 7 so wangĩciagĩ ũkarĩ na ihu arĩ mũritũ no nĩ mwana nĩ wa Fred ni mahanaine na Fred so mwena mai so ni mwaka mugima no menya makua da fuda ikuaga ikaraga mwaka mugima mwaka mugima eci ni ruo ruhana atia kwi wangeci ruo wangeci ona taraki ndakĩigua ruo ona ndangĩruta wĩra ona ndauga ndakarute wĩra wiki abe ahuruke ni common yo ni nguthie nigetha tubangane kugĩa na candlelighting ni mwiga candlelighting ya mbe no kinya ndauga uyu aigo kiugo ni mũkũmũthika gũthikwo na heshima ciake nĩ mwana tamenya na ndarĩ na ũru na mũndũ ũtangĩmũcogotha ndangĩra kũgũthira iteke agũthaa mũndũ amũcogotha na nyararĩ wĩra nĩ hĩndĩ rĩu tũragekĩraga kĩana he kĩana mũndũ ekĩraga mwena-inĩ kambe kagucie na mamu wao kai so kahũrũka nginya gatambĩrĩirie wĩra ndatũmĩrwo gatirakorwo akĩrĩ mwana mũnini mwana mĩeri nĩ akĩrĩ mĩeri nĩ mamenya ngari ĩrĩa yaringa mbe umo tamenya nĩ ora mahe nĩ hit and run nĩ ora hit and run igua nĩ ndĩrarigwo atĩrĩra tondũ mekũhũragĩra tũripoti tũkũripoti kĩ nĩ hit and run nĩ hit and run kaĩ matereba makorwo mahana nĩ turera ya mũringa tanjĩra turera oi mambe umwe aringo aikio mwena aka yarĩ mwe agabate Gaidoka rekedoshi generere ndagothaitha giteraku magoresho githa mathagu-inĩ maku Ngai githa harĩa thoitani ageithio nĩ rĩrĩ ageithio nĩ Njoroge Trocadero wĩtagwo Joel Mwanĩki coaches uga ngari yaku makĩrwara gũthiĩ Thĩka athii othe marahoya kũhithwo mathagu-inĩ wega thank you rĩu marĩ ti kwega no rĩu wangeci na Fred mahana atĩa nĩguo na ndoria Fred nyamenyete nĩmerĩte aciari nĩmerwo family nĩerwo no magererwo ngĩrĩba-inĩ ndũngĩthi kuga ndũngĩthi kũmera ũguo gabura Fred aterwo atĩ mathiĩ ũguo orũrio nĩ George nĩwe ũkorwo na bunda icio nĩguo amũrũrio ũguo agĩthiĩ nginya agĩkĩmuonia harĩa mwanake akomete Fred nyamaka mũno na ndangĩhota kũruta wĩra na nĩarega kũrĩa nena wangeci magambĩte kũ maĩ mahiũ gũkirĩte ki kwĩna itu rĩa nduma kwĩna itu rĩa kĩeha na kĩeha pole niĩ nĩ ndendithĩria wangeci na Fred Ngai amahe thayũ nake mbeu marĩ so me Fred nyarĩgĩte gũtigwo nĩ ithe nĩtĩgĩe ndamenya tondũ taikarĩte na ithe arĩ na kĩronda wamũtemete na banga nĩ ndamũtemete na banga ũguo na nĩ ndĩriraga mũno by the way tondũ ona agĩkua ndiakorirwo twaheranĩra no korwo nĩkĩo maũndũ maya maroka family-inĩ yake ndiakoretwo twaheranĩra na Kim ũtigethĩnje rĩu no tũthĩnjire caria ngũgĩ wa makungu tũhorohie ũhoro ũcio kĩrumi gĩakiuma kuma kũrĩ nyona rĩrĩ ta guka werĩ guka wa mbeumo rĩ Kim rĩ tarĩ we watigire kĩũndũ kĩu akiuga itha mũtemagwo kana muonage mĩtino tondũ ona Fred nĩ athuaga anagũthwo akĩhonoka ciarera Fred nĩ athuaga
Gaguthirwo ni no ni Nissan. Ni board differently. Ni athuaga. Autaga wira agithuaga. Na ni atemetwo gutu. Ni ukirora video ira postire ri. Freddy no muteme gutu ni mikora. Kandi kwe bara uguo. Freddy bara. Ni kiundu gia ithe. Kia kimwe. No ni ngumenya uria tuikara thi ta family. Tondu igikoro family. Tuikara thi family yo ikare thi. No tha icireke tumunu. Kitambe tugeithio ni ani. Ageithio ni Esther Karanja. Ndaithika na mutume musumari wa Karidi by the way. Ona Catherine Njuguna. Muhe musumari. Agateyo wa Rugudi. Ni onderetie musumari. Mujitirie musumari. Dora wa Mr. Kamau. No era chairman Mucina. Jenga wa Fuana. Bethe chairman Mucina wa Kamude no akiguria kuhana. Na kwanyuanga thutha uti kuhoreru. Kiundu. Ni kuri season iyo yukaga. Nguku cia mami gire ni ciiriga kuhura. Nguku cia mami. Ma. Kurwara kana? Kurwara. Ciokerie rucini ikora? Tugikora cioete maguru iguru. Oh no. Nguku cia mami gire. Ni ciiriga kuhuruka. Kanyau gaitu gatironeka. Waumire. Kanyau gaitu kaumire ogwo na maguru. Ndiye no akaiteirie. Agatiga na gucoka. Ugatore Mucina wa Kimistia there. Ndumire musumari. Tondu riu kwenye kwina calamities. Kwina calamities na niguthie tucokanirire tumenye ni atia. No ni we. Maundu macio ni marumanirira muno. Twathikire cucu muthenya ungi. Unako ni Kanyau. Icio ni mbeumo. Icio ni nguku ni cia huruka. Nako Kanyau. Kanyau ndio no rakahitirie. Na by the way Kanyau oko ni uraigwa wi hari uri. Coka na mucii ni tukwaria tuiguite. Kaumire na maguru. Na gatigana. Gatigana gucoka. Oyeya. Agiko we bari oyeya wako. Agiko ungikona Kanyau kau wi mai mahiu. Oyeya. Ure borithi mwendeki borithi hau. Kana uturehere. Nikugeithiani. Oyeya wako ai. Ani horo wako. Ndimwega muno Kamonde. Ukidigira musumari. Pole sana. Beumo huruke ohoro. Ni undu wa Beumo. Na Kanyau gagicoke. Kau ni ko muno. Nguku cio citina kiurira ni turarire. Tina tambura murimu niki. Amtarugire ici. Itirakorora. Itira by the way. Itirare murimu. Itirakorora tikwaga irio ni irahetwo mai cicoke cirahuruka. Mami rege ici tutigute. Toro ni nyau na tutenguku. Turaria. Beumo. Mami ni borakorora. Beumo mugwika atia nake? Beumo ni tukumuthika. Muguthika Beumo tukumuthika. Turiko na memorial every month. Nani mambo? Poa sana. Gutiuragio guikaraga uguo ndugatå jaji ngumu join commune Beumo na no igua ndaigua kĩo nani wanathea gutire na uru ageria muthikĩria wa Inoro muthikĩrĩria wa Inoro good morning witagwo marĩtwa makwa nĩ Ann Wanjiru wa Warui na nĩ nyongagĩrĩra rĩngĩ Kaboci. Kaboci no. Kaboci is nĩ guka witũ but he's also my brother no nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ndoĩkaine Ann wa Kaboci. Yes. Gũciarwo? Njiarĩirwo Nyĩrĩ. Aya. Yes. Andũ a Nyĩrĩ mathire wega Nona andũ a Nyĩrĩ. Andũ a Nyĩrĩ, Nyĩrĩ ha? Nyĩrĩ handũ hetagwo Mũrũgũrũ. Haria wahetoka kia Muiru umete Gatitu wahetoka kia Muiru ni gukinya Mũrũgũrũ Girls. Yes, actually right opposite Mũrũgũrũ Girls. Wow. Yes. Waciarirwo
kwa muthuri witagwo Warui wa Kaboshi and my mom etagwo Nyakibia. Nyumuria nyiroka guku? Sorry? Nyumuria nyiroka guku? Acio nĩ mathiagire. Nĩ marakũigua. Nĩ marakũigua. Ona nĩ makũrora mbeumo. Mawoi. Makarore mawoi Ngai. Na ithe ona baba nĩ amenyerere kabeumo. Ngai. Karibu sana. Thank you so much. Koinoro. Thank you. Thursday ukoragwo ari muthenya wa kwaria na muthikiria witu na muno muno kumwira wira ni wira hawuri uguoreka is enough. Yes. Na ndukaneire kana wiyage na gutire kiwira na kawira wira ni wira muthikiriria wa Inoro FM umuthe twina Anna Wanjiru thaa ici ri taturewekaga atia thaa ici ngoragwo na garage garage ya gutura ngari iwe mutumia naigwa gutura ngari nduraga ngari ngahaka rangi mawira mau mothe ma ngari wonderful yes. Ani mutumia ne mawira ne ko ne gwa field ihuretwo ni athuri ni no hau na agathondeka ritwa agatuika one of the most acknowledged kana established garages. Ego? Yes, right now. Etagwo Ann wa Evolve. Mahani? Neni oyo Kamode. Odi mwana na abote. Evolve Motors. Evolve Motors, exactly. Niwe. Onwe Ann wa Evolve Motors. Rĩu kuma thaa ici nginya kĩndũ thaa thita-inĩ na ndagĩka 30 ũguo tũkona Anna wa Evolve Motors. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa gũka nĩ gũkuonia atĩ wĩra nĩ wĩra. Tũracokereria nake thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi ũkana ũtũnganie mwaki mwaki rĩ tũkĩa gũtũngania na ndĩ na rũkũ na na rwaku nĩguo ni no nĩ bũi mwathie na rwake athuri atatũ methingira Benjamin nĩguo kamwaki atarĩ rĩ na tũrehe kamonde haha nĩgetha nako kambĩrĩrie rĩ kũmenya maũndũ maya atĩrĩ rĩu ithuĩ twĩna karũmbo nĩ tũkarerete wega indo na nĩ karahĩa na njũgũ na irimũ na kamonde athuri acio mathiĩ ũguo mathiĩte twĩna athuri akĩrera rũciũ wega rũciũ nĩo makaigaga Gĩkũyũ akĩrĩguo ũguo mũthiĩte kinyĩrai o hau o ũndũ ũmwe na Karĩndĩ na mũirĩtu ũgwĩtwo Joy wa Macharia na inyuĩ mwathiĩ ũguo mũthiĩte rĩ nake wa Gĩthongo rĩ nĩaroneka rĩu nĩ mũhĩu nĩaroneka nĩ ũhĩithĩtie andũ acio wega wa Gĩthongo nĩ ũrugĩte irĩtu wega rĩu mwena Fidelis na Wambui wa Mũturi nĩ kũruga na wa Mũyũ ũguo mũmarugĩte rĩ nĩ rũciũ atumia gũkũ rĩ nĩ makonekaga arĩa mathire rĩ nĩ matigire mbeũ nĩguo na Benjamin atigire mbeũ mena arĩa marĩ nao gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtiga ciana ina kĩrĩra akĩrĩguo na nĩguo tũigaga mũthenya wa twĩrĩgĩte haha tondũ kĩrĩra Benjamin gĩkĩrĩte irĩra nyingĩ okorwo nĩ mũirĩtu angĩacokire rĩ tarũ maitũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa tondũ nĩ agire gathĩna ka gĩtarani hanini rĩ no nĩ emenyaga no harĩ handũ he thĩna ndina mũcambia maitũ nĩ mũcambia mĩtambo-inĩ no mĩaka yaku nĩ ĩtĩkĩrĩte tũkwarĩrĩre tondũ no mwana waku tuwe nake haha nĩguo ni hĩndĩ ĩrĩa mũciari ũcio ararĩ na thayũ mwega rĩ twahĩtani na mwarĩ wa Macharia rĩ wa Macharia agũrũka athiĩ kũu na ndagũrũkaga athiĩ kũu kwĩ nyina hamwe na ũrĩa njĩkĩte rĩ maitũ akandumanĩra ndakora gĩcunga cai akanjorota na gĩcungi irũngũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ njoki na akome thayũ maitũ rĩ ngiuma kũrĩa Karure ndoka ndakora mũtumia wĩtagwo Nyambura gũkũ Nyambura cũgũra nĩ mũtigaire nĩ akome thayũ cũcũ na niĩ nĩ ndarakaraga nĩwe kana ngarakara nĩ thoguo ndacoka kũrĩa nĩ ũrĩa cũgũ enjũragia Karure kũrĩa Njoki anjũragia atĩrĩrĩ niĩ ndiagũtũmire kwa Nyambura no wandaire ndeto thoguo agĩtũma kĩama na ũcio nĩ nyũkwa wenda kũmwĩta ngui amba ũka ũnjĩte niĩ haha
wenda kumwita nyau ukaume unjire njitayo wenda kumwita gitumia wambe ukaunjite ewe we uramenya waigwa nyukwa ndungimutahira mae ka ndungimurugira kana akomohetwo buri agithie handu uiki kana maundu ma kanitha uigwa ndukumuhera buri na kana ndukumucokeria buri nyumba ukora icia thogo ndukanahutie ndole keno riu ciugo icio maitu anjiraga ri na ningukwira riu ore muiritu umete kwa macaria otigio rimo wenyihie murira mucie arandehere ndeto ciaku na undehere ciaku ni kugimara uragimara weri na ati lokorua wa we mugima riu tigana mutumia kwa jamba gucoka na iro umwerere nikio reka guku muciari ucio ekindwa njira hekindwa nyenderia hekindwa njaka Benjamin turera atumia mamenyere gukuha ciana cia iritu tiga kwaragia na muruguo mukambo ari gwa ikuria kamundu kau gakwa mundu ucio kwa mami niragenia thimu atwa kwari nacio ni kirogo nginya hwaini atindaga laptop ini mundu ucio no nyembo arakobia hau riu ningio kagathaina akinunga macohi nyokwa mutumia wari no me oreroiga kamundu kau gakuri ni na ndakabaro gwa irimu ni nyuna mutamwe mocie muraka kweri kamundu taru ni murindo wega ni wona ta kwendete unerega kora wiki ithatu ni adio na gitare murume ithi tikwiraga kau ri ni wahikire ona kaba Jothe tono tsebana ngumwe kagure sukari na ndakora Jothe bari mundu ndisi asira mwana cio atoga kagutwitara kadwete batigo kumakia matiture maya akiwira ora mwenye nduthie wira wamekawa kana wakira kingi nie ora baraga ri kau kamundu mutikaumirira hega ndiona muciari ni kigi kiwenderia mwana ndona mwaka rucio urenda oke umuhikie kana hikio ni murugu okeni niko mwena wendia mwitigira ukumuria kiuria kera ni hikio ni murugu kana tweka muiriguo reke mundu arumie mathina make eni we no wikirendire kou na akitece kana thine kio ngimucokia hau akura we no arutire kwau gwa muthuri wakwa na muno makiria mamire wanyararite mundu ucio wa munyararire ki kawa mwendaga ule mukaria tandu mekirite thikati emwe neguo ni riu kogwa ciari tamenyerai kwa utiga korera ciana ciena irima tari amwariki kana cia mubabai irima ati gutire kindu kinyitete muti ucio theini uria ungiuna kamuti kamubariti uigwe umata wako mubabai ono ngikonorete ati ne kuria thumu wabu kana wahoteba kana muko kana muri mwariki bado iutiria guo kana mukori wagu no muhororo na no athira mwirute ikurera ciana na gutire kirio njega takirira kia rucio mwana akaririkana nderagwo ni maitu nderagwo ni baba nderagwo ni guka nderagwo ni cucu ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe twi nake ningitagwa Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu na nindi kamwishabuno kiroro manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu thaa ithano muthikiriria ihandite wega na ndeka 42 kana thaa thita etigetie ndeka 18 mucio tuginota na Inoro FM. Good morning kuria uri kuhana atia no uracimatha ni ironekana aitinago ni ithayo ici na ko twacimatha tucione twaciona irumie moko ciarumie moko nake Ngai eke atia atuteithia guciramata he muthuri murata wakwa muno witagwo Ken Gofia It is his birthday. Happy birthday Ken Gofia. Umuthi he handu mburi iguthinjwo na hena athuri makunyotoka ni undu wa muthuri uyu. Ken Gofia mundu ukumuona amwire happy birthday kuma kuri Inoro, happy birthday kuma kuri Wakarede, happy birthday kuma kuri Kamonde, happy birthday kuma kuri nginya Kabogwa, Father Bogwa. Happy birthday kuma kuri team ya Thiririka. Happy birthday Ken Gofia. Wega twina ani thiini wa studio na ana undu wa mbere ni wageithio he mundu anjira ni muthoni wa waku anjira atiriri sorry ngona message ro riu Gotho mwene Nyambari geithia wa rui hau ndi muthoni wa Nyeri ni ndageithika. Yes. So ani ni aciarirwo Nyeri. Yes. Aciarirwo Nyeri ri aguthomera Nyeri thomeire Nyeri maica makwa mothe thomeire ngaikara Nyeri ndokire ndambiriirie cukuru Mathari
cukuru wetagwo St. Teresa's nikuo ndathire primary Mathari kwa Mufea ngicoka ngithie high school o Nyeri ndarikia high school nirio ndagitumirwo Nairobi na bathi for my campus. Yes. Tondu kinya kambi ni uguthie? Ni thiete kambi. Wathomera ki campus? Ndathomeire indo nyingi. Umwe wamo ni watho. Aya, you are lawyer? Not really. Ti watho wa gutuika wakili aya kurugama but related to corporates. Yes. So ndarikia cukuru ri college ri ni ndonire wira kwa insurance na ndona wira kwa insurance ri ni ndonire ningi uria ndathomete nduraingirana na uria njikaga so ngiwacoka cukuru ringi so I did a second degree. To niki wekaga agikitaraingirana na kiria uthomeire? Ndari mwena wa insurance, mwena wa ngari, insurance cia ngari. Yes. Insurance ya ngari wathie ni guthomera kana kugwira? No kugwira. Ni haria wonaga hindi itu tuonaga advert gatheti-ini ngi-apply na ni mahinguraga branch Nyeri na ndari very familiar na town ya Nyeri na Nanyuki so I stayed there for quite some time na ngigia na interest na ngiuga riu ndigo pursue kiria ndathomeire my first option riu ngiambiriria kufollow kiria ndakionire wira insurance. So wacoka kambi guthomera ki? Ndacoka kambi guthomera insurance. I have done certifications for insurance. Wow. Metagwo ANZIF. It's an Australian firm. So I am a certified insurance personnel dealing with short-term insurance. Short-term insurance ni insurance cia ngari ici thiraga na mwaka umwe. So maisha makwa or my insurance life ndarutaga wira na short-term general insurance. Keguria kauria kamwe ka insurance tutanathie riu hari we tutwire atiriri third party na comprehensive ni kikiega o ciari ni insurance na gutire njuru. In very simple terms third party ikoragwo ukigura ukira insurance atiriri please cover mundu uri ungi wothe nie tigana nanie ngari yakwa cover cia andu aria angi ingeringa keria fuda ya mundu mumurihe ingeringa ngari ya mundu mumurihe no nie yakwa ri ningethondekera tigana inayo in very simple terms no comprehensive umeraga atiriri ndina ngari na ninjui hena risk reke tushie no ninge mundu na nemwe gwithondekera ngari na nemwe kuriha mundu ucio ungi so kwenda mundeithiririe in the eventuality of such an occurrence. Yes, so both of them are good. They are good in their capacities. Todo nitukiugaga ungiaga hoti wa kugura comprehensive re gura third party to third party no thenie ginya andu anyu. Tari by mistake ungiriga mundu a person na durari na insurance re igoti rikoragwo ri very favorable na muoyo wa mundu na ndungi quantify muoyo wa mundu. Very true. Ona ndungiuga ihinda riu ari athia maguru tondu ti successful or something uguo igoti nirio riamuaga mbeca iria rikumuriha nikio igwa mundu akiuga ndiratumiro auctioneers ni undu wa kesi yahanikite tene. Yes, na nikio auctioneer makugira indo ciothe. Ni kweli. Thank you. Yes. Riu ni wacoka cukuru? Ni ndacoka cukuru na ndambiriria ku grow career yakwa ya insurance na ni ndakihambire ladders na ndacoka cukuru orege orege degree ege ya gatatu na weri icio ciothe no nguga ni upbringing itu tweragwo no ugae indo iria ingi ciothe na no ugairwo indo iria ingi ciothe tiga githomo you own it personally. So ni ndari na interest kuma tene. My father was very keen na mathomo so ngicoka cukuru ngithie ngika a degree related to marketing management na ni ndakigrowete in the capacity kogwa
kwa insurance no nĩ ndaiguaga niĩ ndirĩ ndĩraiganĩra tondũ no gũkĩrĩ challenges onakuo na kwenda kũ grow outside the confinement yes tondũ ngoro yaku yendaga atĩa ngoro yakwa nĩ yeriragĩria mũno kũ give solutions no umenye hari ũrĩa ucitagwo procedures na hari ũngĩkinyia ũteithio kana what you can do so nĩ ukuma kwa insurance rĩu warĩkia degree ya gatatũ wathiĩ kũ rĩu nĩ ndauma na ndoka ndambĩrĩria evolve atĩrĩrĩ we kwa insurance we mwandĩke nĩ wacoka cukuru nĩ ndacoka cukuru weka degree ya gatatũ warĩkia gũthoma ũgwĩka atĩa ndarĩkia gũthoma rĩ nĩ ndaikaikarire no nĩguo ndonire reke njoe a leap of faith nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio nĩ rĩa wĩtĩkio so gwĩka atĩa so ndaumire set up nĩ ndakĩũĩ classification ya ũrĩa mũndũ agĩrĩire gũ set up nĩkĩ gĩa gũtindĩkĩrĩria rĩu kwa makari na andũ tondũ nginya ni as a person wagĩa na bata wa ngari rĩ because I was privileged nĩ gũkorwo nyandĩkĩtwo insurance sector ĩyo within the second year nĩ ndahotete kũgũra ngari tondũ twaheagwo loan being a very young girl and my first incidents ngari ĩyo yakwa yacamũkĩire Thika Road tondũ ndagũra ngari ndoĩni no kũrurumia na gũthiĩ ona maĩ ndiaroraga ũguo nĩ ndendaga gũ set up kĩndũ kĩa or an institution ĩngĩ work na mũndũ kuma kĩambĩrĩria to the next generation kuma mũndũ ũragũra ngari yake ya mbere akĩ-upgradeaga akĩgũragĩra mwana akĩ-upgradeaga na angĩkanahotithio rĩ agũrĩre mwana wake ngari ya mbere we will still be in that journey ndarĩ na boss wa heire dream ĩyo na nĩ ugaga from cradle to the next generation kuma harĩa kĩambĩrĩria to the next generation so haha insurance rĩ nĩ ũradeal na cases itiganĩte cia ngari my past 4 years rĩ mainly ndadiraga na ngari insurance ya ngari so hena accident hena kĩ ngari nĩ rabatara rĩngĩ gũtwarwo garage is that what inspired you yes that is what inspired me na ndũgũkorwo that information ti readily available ona thaa ici nĩ wonaga mũndũ angĩgĩa na accident rĩ mũndũ hithũkaga ahoyaga thimũ kũhũra thimũ kũrĩ agent wake gwĩka atĩa wathiĩ some of the institutions rĩ andũ matikoragwo me willing gũgũteithia so I wanted a space haria woka rĩ you feel at home kĩngũria kĩũria before tuthiĩte kwa Evolve Motors ũngĩka accident rĩ na nĩ mwarĩkia cira ũcio wa accident rĩ cira ũcio no ũgũkore like 4 years later no ũgũkore how ũngĩkana korwo cira ũyũ warĩ na kĩndũ gĩtagwo injury hĩndĩ ciothe waheo abstract nĩ borithi rĩ after an accident rĩ he maũndũ merĩ mũborithi andĩkaga to blame meaning niwe uma na mahĩtia na agacoka akandĩka non injury ĩno ndĩrĩ cira ũngĩgaũkora na gũkũ baadaye no ĩngĩkandĩkwo injury number 1 ngari nĩ thiaga inspection na yandĩkwo injury rĩ mũndũ ũyũ no oke kana cira ũyũ no wĩikare up to around 4 or 5 years for real yes tondũ igoti rĩmwĩraga we bothi ũthondekwo wahona rĩ nĩrĩo tũgacoka and in a very bad event mũndũ ũcio nĩ apacire rĩ rĩmwe family nĩ cikoragwo cirĩ nduma-inĩ no cikare magĩkaheo guidance nĩ mũndũ na the court procedures they are also not very fast ũguo no ũkore judgment yaku yaheanirwo 4 years after accident ona ũhonete na nĩ very important mũndũ agĩa na accident kana mũndũ nĩ aringwo kana ona ngari nĩ wona ndũgũthondekithia ũkandĩka email kũrĩ insurance nĩguo mũndũ angĩkanathiĩ thitange thutha ũcio rĩ tuge nĩ aringirwo na ndwamenyire kana nĩ ũtukũ nĩ twĩtigagĩra ũgathiĩ ũkareport police station just notify insurance yaku Oma notify umere kuri muthenya uyu handu haha ni ndagĩire na accident niguo kũngĩkanoka cira ta ũcio rĩ wĩna backup otherwise no muthine no muthine pio
Naigua kamonde. Na nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩ wathomera hau. To nginya atĩ mũkorwo mũracira nĩ ũndũ wa injury ĩyo active. Asha. No ĩgũkore 3 years later. Yes. Hena andũ metagwo ambulance chasers. Yes. Nĩa? Ambulance chasers nĩ mawakiri. Na njuga nĩ maruta wĩra mwega in the society tondũ nĩ mateithagia andũ. Ta rĩu ũngĩrora tuge nĩ hit and run ũtukũ, mũndũ nĩ aringwo, nĩ atigwo barabara-inĩ. No iwo ni well wishers na atwarwo thibitari tuge ni Kenyatta. Maybe this person is unconscious. Riu ni okoraga wakiri acio ni mahota kurumirira waringirwo ha na magatake up case iyo and they do a lot of background go check tondu ni mathia police station makarora mundu uyu ri kwe ngari ya reportirwo muthenya uyu uguo ni mahota gwetha the root person. Wow. Tuguthie tugithomaga cia insurance na nginya riu haha ni warikia. Yes. Degree yaku ya gatatu. Ni wona hena void. Yes. Ogwika atia? Nie ne ndaitire kamucemanio. Gatagati-inĩ wa mwaka. Around June. Gira isn't it about time? Tondu gutire hindi gukoragwo kuri the right time. So ni ndaheanire notice ya ku resign. No mbere ya heanite ndagithire ngia identify gwenda kuiga ku garage yakwa ku uguo ngia identify ni hakuhiriirie customers also ni ngiuria garage yagireire gukorwo ithondeketwo ni ha mundu aingira gukora hena safety equipment iria ndakienda. I did a lot of research background na gikioya leap of faith. Ugo juga June is my lucky month. It's my birthday month. Yes, it's also my son's birthday. Aiden. Yes. So riu gigioka I set it up. Ni ajoire kahinda keho ndathire Ruiru. Wauma Nyeri? Waka all the way. Ehe ni dokete insurance ndaruta wira Nyeri ngicoka ngithie na Nyuki he branch ndahingurire na Nyuki. Then I came back to the head office ogwo ngithia Upper Hill but ria muico I used to sit at Mama Ngina International Life House on Mama Ngina Street. Wathie Ruiru wacaria ke? Ndacaria space kiwanja. Ni ukuona Ruiru ni ndonire. Kiwanja ni ndonire. Na ndendaga number 1 handu hena safety na handu accessible. Na riu Ruiru ni wenere advantage. Very true. It is the home to all the bypasses. Yes. Wonako Dona along Kamiti Road. No Kamiti Road nene tondu ndaugo everybody's mind thia Kamiti prison. Tukoragwo barabara ĩyo ĩkoragwo na Ruiru prisons. So no ho tuire kinya muthi. No ho nduire. Haria wambiriirie ha mbere? Haria ndambiriirie ha mbere. No ho nduire. Haya. Wambiriirie ri? Ndambiriirie about 3 years ago. So wathie Ruiru ha? Ndathie Ruiru barabara ĩyo ya Ruiru prisons hakuhi na shell ya Pentamabati. Ndirenda tucoke thutha wa ndagika ta 2 uguo iroka. Ni ugutwira atiriri what it took you to set up. Yes. Tondu hena construction, hena machine iria wacaria, hena andu a wira na waikarite atia kimuhuko wega. Ndagikorwo kwa ninge makena milioni nyingi atwira ndangito inspire Nema ndagerirwo milioni mũgwanja nĩ mamu wao ndangito inspire Nema no so far ri nginya hau tukinyete ri ni arato inspire ni aretuma ni aretuma degree ya gatatu no araruta wira ni ona haru ni ha munyihira muno athie ale Kamiti Road jua kali anda jua kali wenda ground kwa ground wasemani na mugunda wigana atia 1 acre kugura kana gukombora ndambiriirie na gukombora arafu I really hope muthenya umwe ni ngacoka haha njuge ni ndagurire kwe no gwituma
One gwitå mati wa kũneo mbia. Noigua? Wa kũneo. Wow. Ore mũtumia wĩ thĩinĩ wa studio mũthikĩrĩria. Wega. Na hamwe na garaja iria nene mũno twaragĩrĩria. Nĩ yake. Nĩ wageithio nĩ Nyonjoro. Nyonjoro auga kũgeithie sana. Ena Nyonjoro night nĩ weekend ĩno. Nĩ Friday. Nĩ Friday. Oh, nĩ best yako. Nĩ boss wa Nyonjoro. Tũruta wĩra na Nyonjoro. Broker. Na broker. Ndikũririkanaga ndĩonia ndikĩthondekire. Na wabanga wĩra. Nĩwamĩiga wega. Gekumaga. Ndĩbangire irio cia mwana. Nĩkĩire nĩwe wona inyuĩ. Banga wĩra. Tũracokereria rĩu kairĩtu gaitũ. Na nĩkĩo tũkĩrĩkĩrĩria rĩ. He mũtumia ũrĩ handũ. Ũkũmenya. No human is limited. Yes. Na wĩra nĩ wĩra. Akĩrĩtha thita. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Akenya no mathiĩte na mbere na gũtarĩria matanya mao rĩrĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi atanyĩtwo gũtemania mahũthĩro ma kĩgĩna gĩa ciringi tririoni 4.8 kĩa bajeti mĩaraho ya ũmũthĩ. Na mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, mũingĩ na onjoria marakaya nĩ mũrigo mũnene wa magoti ũrĩa ũtitikithĩtio mũingĩ. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna akĩaranĩria nao. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya wa ũmũthĩ Akenya magĩgĩeterera bajeti ĩkorwo ĩgĩthomwo nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi mbunge-inĩ ya bũrũri gũkorwo ngĩnyitanĩra na aikari a Moro nĩgetha hihi tũgĩkĩigue matanya mao ma ũrĩa maragĩtanya bajeti ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtarie na kana nĩ megũkorwo magĩgĩteithĩka na bajeti ĩyo. Itegũta mahinda nyambe nyitanĩra na mũhũri wa biacara, hihi we ũrĩ ta mũhũri wa biacara ũkĩenjia na marĩtwa, twĩrĩwe matanya maku nĩ marĩkũ bajeti neno? Niĩ njĩtagwo James Mungai Kamau kana Mungai Fashions kuma Moro Kipleft. Matanya ma bajeti ĩno tũreigua ĩrathomwo ũmũthĩ na nĩyo tũraigua bajeti ĩrĩa nene mũno Kenya. Rĩu twĩta andũ a biacara tũrahoya bajeti ĩyo ĩtige gũkorwo ĩ nene ũguo, tũhũthahũthĩrio mũtũrĩre tondũ thaa ici tũrakĩrĩha mataxi maingĩ na kuga bajeti nĩ yaneneha nĩ kuga magoti twahota kuongererwo. Na ũndũ ũcio wahota gũtũhinyĩrĩria ithuĩ twĩ andũ a biacara nĩ ũndũ wa magoti mangĩongererwo kũringana na ũrĩa tũrĩhaga magoti. Hihi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩera rĩa biacara rĩtariĩ atĩa? Thaa ici rĩera rĩa biacara ti rĩega tondũ nginya magoti nĩ igũrũ mũno. Okorwo nĩ maũndũ ma maguta nĩ mahaicĩte, andũ arĩa mokaga gũtũgũrĩra matiroka nĩ ũndũ wa transport kĩkĩ, magoti mau no ithuĩ tũraruta tũgĩthiĩ kũgũra okorwo nĩ betũrũ icio, maguta mau rĩu kona tũrahinyĩrĩrio. Nĩ ngatho, reke nyitanĩre na ũngĩ, hihi we matanya maku nĩ marĩkũ bajeti ĩgĩthomwo ũmũthĩ? Njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ, mũikari wa Moro na kaunti ya Naikuru. Niĩ wa mbere no njuge bajeti ĩno ya 4.8 trillion nĩyo nene kuma rĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi, na bajeti ĩno ĩgũbandwo nĩ Wakenya. Matigecirie atĩ hena mũndũ ũngĩ ũroka kũmateithia kũbandi bajeti ĩno nene ũguo. Rĩu niĩ no hoe thirikari ĩrore mũno tondũ Akenya arĩa methĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno, mena mathĩna marakana mwaki. Rĩu no hoe mũno magerie kũrora mũno kwanza ta andũ a biacara na arĩmi marorwo mũno tondũ rĩu ta gũkũ Moro ũngĩaga kũrora mũndũ wa biacara ũrege kũrora mũrĩmi rĩ wa mahinyĩrĩria nĩ mathira. Rĩu no hoe thirikari ĩno ya William Ruto nĩ hinyĩrĩirie andũ makanoga, rĩu ĩtige kũmahinyĩrĩria makĩria. Nĩ kũrĩ na honge tũrona cigũthukĩrwo kĩgĩna makĩria kũrĩ honge ingĩ cia bata, hihi nĩ mũrona thirikari ta igananĩtie ũgai wa bajeti ĩno? Rĩu niĩ no njuge ta rĩu ũkoraga kũndũ ta State House kũraheo mbeca nyingĩ itarĩ na wĩra, ũgakora thibitarĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ kwĩna bata gũtiraheo mbia. Rĩu no njuge bajeti ĩno igananie na ĩgerie kũrora priority. Ta rĩu health ĩna bata mũno afya ya mũndũ gũkĩra mbeca iria iraheanwo State House cia kũrĩa mandathi. Rĩu thirikari ĩgerie kũbalance maũndũ mau. Nĩ ngatho, acio nĩ aikari a gũkũ mwena wa Moro na no tũgũkorwo tũgĩkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM ũrĩa maũndũ megũkorwo ona wona bajeti yakorwo ĩgĩthomwo, na nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na
studio kuma mwena wa Keep Left Moro County ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Asanti ni gatho muno Joeli Kimani we mwena ucio wa Molo. Tukiamba gutigana na icio riu tuthie mwena wa Kajiado kuria aikari itura ria Empuyangat guku ni Kajiado ya irathiro maraikara na wagagu kumana na ndogo nyingi rera uma kiganda-ini kimwe mwena ucio. Riu maragithingata ruhonge rwa guthingicira maria marigiceirie NEMA gutacukia makinya ma naihenya ni amu marauga kiganda giki gikoretwo gigicina indo na kumaikiria ndogo iyo. Wacuka wakiaria ni athikiririe makaya mao. Muingi wa mwena wa Empuyangat Kajiado ya irathiro ni ugagaitio ni kiganda kimwe na kiria kiracina indo maugite ni ugwati gukorwo gikirekereria ndogo iria maugite ikoretwo iri ugwati miturire-ini yao, undu uria maugite ukoretwo ukihanika kwa ihinda iraya na gutire makinya makoretwo magitacukio. For the last 4 days hii moshi imetukataza tulale, imesumbua watu, imesumbua watoto, sana sana watoto wadogo, kila mtu anakohoa. Na pia tumeshangaa ya kwamba hii kampani inafanya kazi illegally kwa sababu hawana any document from the county government of Kajiado, hawana public participation from the residents of Empuyangat, and we request NEMA also to cancel their license and the company to be shut down. Maugite ugima wao wa mwiri uri ugwati-ini na muno kuri ciana amu mwaki wa gucina indo ici ukoretwo ugiakio mahinda kwa mahinda. Hii kitu imekuwa kitu affect, tumekuwa tukingangana kujaribu kupata watoto, lakini watoto hatupati kwa sababu tunapata miskari kwa wanawake wetu na wasichana wetu. Sasa sisi kama vijana tunaumia sana na tunaomba viongozi wetu wa Kajiado County. Hii leo tu ndio hii moshi imekuwa ikitokea. Hii moshi imekuwa tu ikitokea hapa hawali. Mubunge wa Kajiado ya irathiro Kakuta Maimai agitabania icera riake ria hina himweno uyu na kuria augite kiganda giki gitibatie gukorwo gigiakwo hakuhi na micii ya andu, akienda ruhonge rwa guthaitira maria maturigiceirie rwa NEMA gutacukiria kiganda giki makinya make watho na gukorwo gikihingwo. Surprisingly, this is not an industrial area. This is actually a residential area, and I don't know how they got zoning so that it's the only company that where this company is based is the only industrial area in this entire landscape here. So the way forward, I'm requesting NEMA to withdraw license for this company until this company convinced kwamba iko na capacity ya kuhold this wasted here, and then until it provides a document to show that they are in an industrial area. Ona gukiri oro uguo urugamiriri wa kiganda giki maugite ni mararumirira mawatho maria mothe mabatie na miaki iria ikoretwo igitumuka guku ikoretwo igitumuka kimahitia. Ngiribotera Inoro FM kuma Empuyangat Kajiado ya irathiro getwo Wacuka wakiaria. Ni undu wa maya na mangi maingi na njira guithirana nyitanira nani wona ciehanda thaa 7 miaraho njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Yatiriri watu wa kuria ngimari wethaga ki nie njethaga mutu wa white muhinyu mwega na wi ngima njega ungiria nginya mukoro. Tareke nguhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kuria kwa Dollar Group. Kumenya ici na ingi makiria nyitana na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Riria ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana ni nyihagia kuruta iria, ugima wa mwiri ugathuka, ona ikaga guciara ta uria kubatie. Niguo ng'ombe yaku igie na ugima mwega wa mwiri ibataraga ithimi cia kuigana cia minerals. Prolic maziwa niteithagiriria kuongerera iria, kwagĩrithia ugima mwega wa mwiri niguo ng'ombe yaku igie na gacaũ o mwaka na kunyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20 na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩronekana duka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Every journey
has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca no uri uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. Etagwo Karo Mwaura. It is a brand new. Wow. Igua. Karo Mwaura. Amundu kumuona mwira ni ageithio ni wakariri na kamote. Yes, It's a beautiful song. Very smart one. Wow.
rwetagwo we warĩkũ no ngĩthie YouTube nĩ ũkũruona rwarekereirio mathaa 4 mũthenya wa ira fika huko uione one it's a beautiful one. Nĩ ngoro ĩrutanie nĩ ngoro ina njũria andũ marĩkũ rĩrĩa warĩ mwako thita muthikiririe handite wega na ndagika 14 wega twina mugeni thiini wa studio hetagwo Ana ni wakuria kwa Evolve Motors. Yes na Evolve Motors ni wakeigua haria yumite we mutumia ureira ukarigwa atumia maingiraga thiini wa biacara cia thuri atia wira ni wira twiruiro ni tuona mugunda ni to establish ni kie turenda gwika first step ni gugithie through the legal process ya gukigia na list tokigwa ndiona ka watho-ini haria kiambiriria-ini so ngikiregister na ngiambiriria gwaka the perimeter wall no ndageire na challenge tondu uria nda estimateaga guguthie ri tiguo gwathire tondu estimate atia nda estimate wethe gukorwo irio njega no riu ndambiriirie riria mbura ĩrĩa ĩrarĩ nene mũno uguo nĩ ndambire gũkĩrũgama nĩ ũrĩa tũbeca tũrĩa ũkĩbangĩte ngĩeterera na ngĩkĩgaidwo nĩ architect ũrĩa wagĩakaga ũrĩa tũgũkĩ ame approach na ũrĩa tũgũgĩthondeka which no a blessing in disguise tondu nona rĩu nĩ tũikorwo twĩharĩirie tũtingĩnyitwo nĩ floods nĩ extremes ya floods yes na tũrĩa atĩrĩrĩ wambĩrĩria na kĩ ndambĩrĩirie na structure ya rũthingo tondu mũgũnda warĩ bare rĩu twambĩrĩirie na perimeter na gate equipments cigũka thutha-inĩ biũ ndambĩrĩirie na rũthingo nĩ ndagĩa rĩu na handũ na kawabici kanini nĩ ũndũ wa riũa ndũirũ nĩ kũrĩ riũa so haha waka rĩ waka wĩke atĩa ndaka rĩu ĩrĩ kĩharo gĩa kuoya ngari ngĩgĩcoka rĩu ndarĩkia ndagĩa na kĩwanja kĩu kĩa irigwo rĩu nĩrĩo ndambĩrĩirie number 1 ku recruit a workshop manager tondu ni to appreciate wira uyu andu naguo ni makoma uthomeire na experience so ni ndendaga mundu ungeni guide tondu nie ni ndakiui the ni ndakiui ki mafuku-ini no the technical bit ni urenda mundu so ni ndethire a technical manager metagwo workshop manager na tugikiambiriria gu source nake equipment mwathie go source ku twathie go source industrial area na andu makome aggressive muno the minute twambiriria gwakani andu ni muragia niki kirakwo haha uguo riu ni ndari na proposal nyingi muno cia kambuni cire industrial area Mombasa Road na no ndagithiaga garage ngamenya ukiambiriria no nginya ukorwo na 1 2 3 a toolbox ngari ndegagĩũke kuhingũrwo uguo riu industrial area twathie industrial area tuguthie number 1 tugure toolbox niguo na ngari yoka no tuohore ngwe kuguru twambiriirie na the basic toolbox no ni ndakire na dream na ya indo iria ingĩendire ni ndahoete Ngai muno ndikanaigĩrĩre ngari mahiga-inĩ uguo ni ndarorete na ngari search equipments iria mundu angĩhũthĩra number 1 cia kũhũthia wĩra ona ni ũndũ wa gũgĩ save ginya space wale na indo ndiarĩ na indo uguo ndambĩrĩirie kũgũra pole na kĩndũ kĩa mbere biũ ndambĩrĩirie yarĩ lift ya kuoya ngari na igũrũ ĩyo nĩyo ndambĩrĩirie rĩa mbere na toolbox ici tool tũnini na tũgĩkĩambĩrĩria wĩra uguo twambĩrĩirie na wĩra wa service the most basic service wĩra nĩ ũgwĩtĩkĩra wĩra ndũgwĩtĩkĩra nĩ ũkũrega
wera ndwetikirire ate njuge ndahingurire mirango customer makiingira mau ni maheni no nginya you put in the work ndambiriirie na ngari cia rata one point no igwa kiwanja ni kia ikemwe kwa hindi ndakoragwo na ngari o yakwa tu eko nobody is asking or coming in no ona matio ni kiwikaga na ne waigereire mbeca ciaku ciothe ni njigireire tondu ni ndagisavite over time na ungirora kuma haria kiambiriria-ini ri ni ndari na culture ya go save na kugeria ku improve uguo na ndarigagwa is this worth it kana riu ninge gucoka ku dust CV gacarie wira so was struggle kaire takaiga atia about 6 to 8 months yes 6 to 8 months ngoretwo na ngari iria nyingi muno ni ta ngari 5 he kiwanja ikemwe ngari 5 ti kindu until one day murata wakwa umwe akigera hau endagia spare parts riu ndakimwitagia akoragwo kihunguro njitikiria ndimugwete etagwo KK spares etagwo kiarie a very good friend of mine ni ageithike na Ngai amurathime niwe wayokire muthenya umwe akinjira nitwaranagerio na thimu kagura spares 1 2 3 diakire ya very heavy buyer akinjira muthenya umwe ni ngwenda gukucerera ngimweterera ngionana ndaroka na ndiari na ngari so ni ndirikana ndaumite Ruiru ndorete na Garden City to meet a friend over coffee tondikire na wira ndakinyo hau kihunguro underpass ri akinjira ndakinya ndahurire roundabout gicoka nayo niyo yari turning point yakwa tondu oka ni anigaidire muno ni anjirire number 1 na riu ihinda riri agiuka ri ni heirwo a lot of investments by my family my immediate family na ndarehe ginya booth a modern spray booth na ndamikira na ndire ginya ngari cia kuhura ona ndioyo uria yoparitagwo tondu ndakionio manual ri ni umenyaga wambiriria kumihuthira ginya challenges riu kiarie ni okire na tugikiaria akinjira you need to change uria ureka maundu tondu number 1 wina mafundi mega tondu technical manager kwa he had hired very nice guys akinjira umenya mafundi matikaraga handu hatari wira ni ukumaruse na wina space ino ni added advantage akinjira ndu ingi moyaga go down na ni nini oguo no nginya twicirie uria tugwika akinjira riu ri ni tukwambiriria ku advertise kedo I had overlooked marketing tweke hede yo 20 kwa riri 2024 towards the end akinjira riu ri ni tukwendwa twethe mundu wa marketing we talk about biashara eno yaku na ona niguo andu mamenye wiguku na wiu na what you are capable of doing thaisio wina ritwa ria biashara dena ritwa evolve ho tondu ndathiete through the legal processes register na ngakirist ona ni ndathiete ginya kwa insurances na makanjira no ngekirwo panels imwe no wira wa insurance nda mundu wina mbeca nyingi tondu uthondekaga ngari ugatwara invoice makurihe remember ndambiriria haria thi uguo ndire na capital nene uguo na wira ucio ni ndawitigagira ona ndiare na capability na ndirenda guthukia wira kuria riu akinjira uria tugwika tukwambiriria na marketing akinjira nie ne enjoy marketing ri ni cenjagia na tugikiiguana akinjira nio na ngwamba ngurehere my friend tumuthondekere ngari yake arafu riu ri twike marketing twambiririe na marketing noguo niguo ni introduce gwi Kufai maheni yes kiarie Kufai yo bas a great marketer Kufai is a great marketer nindokire tugeikara thi na Kufai na jugaga ti besha cia kiriho kana what gwiciria no ngoro gukorwo itheru na ngoro cito igigitikirana
ni twambiriirie gwika advert na Kufai no mbere yo like a month before ni ndageretie na Nyonjoro but we were both new tutiekete advert riu uguo the following month twekire advert na Kufai na Nyonjoro and that was the beginning ya andu kumenya breakthrough yokire a month after thimu yakwa ndiakirire andu makimenya no ririkana na hindi no mareka advert ri ndihanite namba yakwa online tondu ngirio na corporate mentality ndakinyite level ya corporate C-suite corner office can't give my personal number riu nenda we were able to open tondu biashara ri you must also accept that uri in the business feel so how niho twakiambiriirie tukihingura pages cia Facebook cia TikTok na tukiambiriria ona makinduta handu haraihu muno makinjira riu onawe ri umenya ithu tutiritindaga haho muthenya no nginyo nawe wambiririe gwika video na ithui tondu customer makinya niwe marikoraga haha yes neo ingiuga it was the eye opener, it was the business opener. Marketing. Wow. Job ikakubali. Sauni dem. Akona garage. Anafanya nini kwa garage na exactly? Kila kitu. Nekiareka. Ndiraripea. Nejekaga repairs. Nejekaga mechanical. Body work ona niyo major. We are more over tantothi hauri ukahora riu ngukuhe example mundu gite na accident farafara-ini ni aringirwo bumper na tawa na arigwo na uko thutha nduthi ucio akarendire wira wira pio wira tambo yavire nyahituka na nduthi riu woka gwitu ri accidents ni kawaida ana umepakite sio kawaida modo agagiuka gwitu tuge ona nduri na insurance kana kwenda kwiripira woka gwitu riu ni twikaga what we call a pre-inspection. Yes. I have a very good team. Ni twika pre-inspection no nani mwenyewe woka riu ni njui gwika inspection so riu ri haha biashara ni yambiriria ni amenyekana niki na kekire kwa kuu guku gwitu riu niguo ngwenda kuhe process tari wagia na accident ni tuguteithagia go source parts iria ikwenda ku replacewa tugoka tuga fix parts icio tugeka wiring tugeka mechanical ako wina factory anyway ya mechanical nginya kuiga engine the tugacoka tugeka panel beating ni kuruga ngari kuria ina kiria tugeka paint preparation na tukahaka rangi we do an excellent paint job shout out to Maxwell niwe painter wito na Wafula Maxwell Otieno alio hali aruido they are the people handling that neo engineers behind it na nigeria huge team wena doigana wadekete dinado about 10 to 15 kole Samson Dan Jeff Wafula Peter Ofiro Brian so dinado I give you atirere Omosh wero yo wa garage ni hane oturi muno ri is a male dominated world. Yes weta mutumia ri ikoragwe hana atia ni challenging todona ndugeciria it's all rosy he mundu wonaga akona wira uria urutetwo na agoka akinya akora ni mutumia ureka pre inspection ri agatana agathie agatana agathie ni ukoraga a lot of our supporters ni athuri men give ladies chances no fellow ladies we are not very kind to each other fellow ladies we are not very kind to each other. Women do not support women. Yes. Atumia neo mahuraga atumia wenza we hope
to change narrative hiyo and we appreciate the few ladies matu support it and we are hoping nitukuona atumia ingi tondu lirikana women are builders we are builders once twa fix maitho maitu he kindu ri ne hinya turekanie kindu na ihenya wiro hana tena thirikari ino tuli nayo nikodito ino ya ruto nikodito tondu tukagira umenya ithe we are in the middle of maguta mongererwo netwa consumable shito ni ciongererwo hau then tariu I have paint partners there is one guy called Francis very helpful onake ni ajiraga hii hapana riu takiona ni arigagwo ria kunjira ni turarihitie customer we had ordered the paint akajira riu mari my sister rigu guthia atena ni dina percent ya increment ya 20% ni uria poti yenyonetie tondu indo citurangi turehaga from Japan so it is very challenging but we are hopeful for better days thank you mama yes hena atumia maguthikiriirie aingi muno hena iretu maguthikiriirie aingi muno na no nyende warie nao encourage a girl outside there encourage mutumia we handu araigwa mwisho-ine wake umwire it is possible ore ingenda kuga ni riri anything you put your mind to you can do it to ginya konio wathire guthoma because andu aria majuire they know I was a sharp girl and a student andu aria makome number 1 and my father really invested na githomo dathire boarding day I think class 4 tondu he knew githomo no kio kindu kiria ngigutigera and it is true tondu ni makehurukire magigitutiga so igiuga whatever you put your mind to kiria weciria now put all the energy utaguthikiriria the naysayers put all the positive energy na attitude tondu attitude nayo is everything wekire the right attitude we can achieve anything so stand out niki stand up because number 1 to be very strict on timelines and number 2 the quality a lot nie nawe ni tuwi maundu maria mahanikaga kodo na guku garage cito citire in between ona riu waingira it is an open field na ni tira customer come uria process ira twakwiye tuguthie nio turathie so we have an open book yes ni njue hena andu makwenda gugucaria no wageithio ni riri no wageithio ni Tajiri Mtoto ndamugeithia muno my very good friend ni Mbote Njogu ucio nake ni ungi ucio nturutithanitie wira Mbote is a force mena Tajiri they are force to reckon with bas mundu gwito Joy wa Macharia na Joy wa Macharia Joy ni murata Joy is my very good friend Joy ni murata wako gaka gaitu gaka kanyu ekoya do Nekoya do she knows people yes she does thank you so much thank you and we are very encouraged ni tuwe gutire wira utangiruta ni tuwe gutire mawira marume na matumia mothe no turute bata niki igitunguru nema ni ukuhurirwo thimu ni andu aingi na ni njui no tuherenge namba mundu angienda kwaria nawe angikorwo akikunyita so namba yakwa ni 0714 480 577 ekejokere rege 0714 480 577 that is wali horathi moyo ninie and no nyende ko open maybe kaundu gatari ga kawaida if you would want guidance tondu shitina inanagira nyeke if you feel calling yaku ni kindu kia ngari ri call me we talk about it we will figure it out together yes wow thank you ngukore an wife of motors yes ngukurehera kamoda murehe yakwanira mamuretwo bampai ndari ukangaga oyo na tuni muhea service ya pick and drop we offer those services
pick and drop andu aria moka wabici ri na ni ukwendaga kuhuthira ngari kiroko ri ni tusendaga one of our technicians magoka makagira tawe wakinya wira-ini ri akagira ngari agathia agathondeka then igacokio. Yes, if it's a service ya within the day igacokio tanaumira kana ko ni muthenya uyu ngiri ukamikoro guku. Yes. Tukaria na kia ngukuria kana hitukite na nduthi nikari ukaga nikathia kuri andu mageragira maguru atire thina guku gwa pedestrian kaka ni kagera nginya mahiga-ini. We are here for it. Negekira mandege mboka ona kana kuria ngerere faine madamu na paki hiyo sio paki Thank you, mommy. Thank you so much. Pleasure. Na thank you ginya ni ku encourage atumia ito. Airetu aito. Eithia ndore kana atatu maigwe mzuri. Riu ri ni ngwenda kugeithia Aiden. Aiden is my firstborn son. Na Ethan. Waikire? wathire kuraya na ngigwa ni wahikire na ngigwa wahikirio ni muthungu iritu mugatunio kugia ngothi njerũ tigotonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe utakuwa mali tatu ni nyamaza ji kabisa. Kwenda kugeithia Aiden, Ethan, Tony, Kafoshi and mundu othe we garage ni njitikiria ni njui matigwa language ino no le njui they are tuned basi waambie na Kiswahili. Nataka kuwasalimia watu wote wa Evolve, Samson, Daniel, Peter, Omosh, Ofiro, Jeff, Wafula, Max, Ofiro, Brian Ochieng, Sam. Nyinyi wote, thank you so much for supporting me. Na vile tu nawaambianga we can do this and I know we are going far. Na mwenye nimesahau, my apologies. Thank you so. Thank you so much. Wakati kusema na bereko 0714 480 577. Kiuria kiu yake hiko ni jeni magukuria direct. Ne majulie, but I am a family woman. I hope that answers. Ayuda. Utondo ne wathire kuraya na ngigwa ni wahikire na ngigwa wahikirio ni muthungu iritu mugatunio kugia ngothi njerũ tigotonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanjethe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao ngenda toire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari. Come on. Nikam Builders. Nendathire wĩra Dubai na ndiathiĩte kuo kuoyoraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao ngenda toire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari. Ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩitari ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩ wathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka
ene tikuga tutinge utania ngeithi urogi ingiaga kawega kamwe kangituma uagi mbere yao nindatoire oya gatokagĩa kana kamwe tugatue mami nĩungwonaga na kangĩkene ngarigo nĩngĩniĩtari Sami Watoso Motos Sami Dora Gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa tũire tene rĩragĩreo warathi mwĩtĩkĩra gũcokie makinya thutha nĩ kwĩmena ndire ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ woigaga tũtigatigana gũtuĩka ene tikuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũagi mbere yao nĩndatũire hoya gatokagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu mbonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ nginyitari Jesu mahogany Salimika Twendanire tũrĩa nini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatesaga arata manjĩraga ndainũka ngũgĩthiĩ ngarigwo ngugatĩa tondũ moĩ twaikaraga nawe makĩoya atĩ no tũtigane wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩndĩũragia gũtuĩka ene tikuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũagi mbere yao nĩndatũire oya gatokagĩa kana kamwe tũgatue mami nĩungwonaga na kangĩkene ngarigwo nĩngĩniĩtari Leon Etagwo Salim Yanga aka Kanyundo etagwo Gaidi Tirogiroro. Good afternoon Salimia Kajei nawapenda Ũndũ wa mbere mũthikĩrĩria tũgũkwĩra gĩthaa-inĩ gĩkĩ nĩ atĩ nĩtũkwendete mũno. Please feel loved, feel appreciated. Nĩwendetwo gwathĩrĩrĩka wega rĩu tondũ nĩwathire kũraya na ngĩigua nĩwahikire na ngĩigua wahikirio nĩ mũthũngũ airĩtu mũgatunio kũgĩa ngothi njerũ ti gũtonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga ũthiũrũrũkĩ kĩũria gĩkĩ gĩa kĩhiko gĩtikoragwo gĩ comfortable na andũ aingĩ. Ndakena kĩũria kĩu gĩa kana nĩwahikire kana nĩwahikanirie rĩ akwĩra atĩa thaa thita mũthikĩrĩrie na ndagĩka 40 kana thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 20 ndereba mũgo wa Subukia. Asante sana Onesmus Muoye kũndũ gwĩtagwo Njiro. Thengiũ mũno MC Kaparo Senior, thengiũ mũno ndakuona. Kariuki Mũcovi wa Gathambi na nĩwageithio nĩ Senator John Matho. Nĩndageithĩka my senator, my great senator from Nyandarua. Hau no tũteriraga. Olivia Kefas, asante sana. Mũndũ wĩtagwo Honorable Serafina Kenya Njui, thengiũ mũno. Mwaura Manchester Mountain View. Ona Esa Karanja kũndũ gwĩtagwo Rũirũ wa Kairũ, asante sana. Joel Mwaneki coaches Njoroge Kadero, thengiũ mũno. Ona Gatĩyo wa Rũgũti na Catherine Wanjũgũ na kuma Ungo wa Ro nĩakũgeithia Ndũra wa Mr. Kamau Kĩnarĩ hamwe sana, asante sana. Nĩwageithio nĩ Steve Touch. Nĩndageithĩka sana nawe nĩũrageithio nĩ Esther Du. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Rachel Jacob from Iraq Baghdad. Mũratongi gwĩtwo Terry Kimani, Emma Wajiro, mũndũ gwĩtwo Joki Murigi, Peter Wayne, John Ng'ang'a, Kamau wa Kagwathi, Kĩrĩ wa Ithaka, Dan Wado, Esther Thathi Rasta Girl, mũndũ gwĩtwo Rachel Wajiko, Mary Cyrus, anĩngĩ mũno. Very good. Ona gwa 22989 na kwena SMS nyingĩ mũno icio tũtingĩthirania ciothe ũmũthĩ na kwĩna andũ metagwo silent listeners ona nyingĩ mũno maigue me very much appreciated. Na nĩwageithio nĩ Sami Thua, Gĩcoke GM, nĩwageithio nĩ baba yao, nĩwageithio nĩ Mshipi wa Matara Sako, na nĩwageithio ndagĩtarĩ Karo Mwai.
na Mr Karaoke wa St George's Macharia wa Top Kenya kugeithia nĩ ndageithĩka onake mitambo-inĩ ageithĩke sana twina andũ aingĩ mũno matũthikĩrĩirie Steve Touch asante sana cio nĩ thonjo Steve Touch atanyandĩkĩra thonjo ithano Steve Touch mũndũ wĩna namba ya Steve Touch nĩ amwandĩkĩre mwĩre nĩ thonjo tũkũrĩkia nao thaa ici nyandĩkĩra andũ ta 10 ũguo Steve Touch arĩa ũramenya nama na makona nĩ thonjo ciama na memitambo-inĩ niandikia watano tũkũhĩtũka nao hahoro rĩ umesalimiwa na Masi Masi yako Rwaka Masi Rwaka na nani ule wa Kaskada Jimmy wala Kaskada asalimike sana ni reure mbere ya maundu mothe ri umuthi ni rio budget ya bururi irathomwo budget ino iguthomwo mathaa-inĩ ma thaa 8 uguo nerehagwo ni minister wa finance quite very serious ndagĩtagwo John Badi nyondo wa broad based nyondo wa broad based government ni wa broad based okay ni wa broad based government minister etagwo John Ng'ong'o Badi ni warakuwa ni wakuaga beti kare ni wagukana na briefcase kare na tonio very serious it's a very serious no menya ni to ya Kenya nginya Tanzania no ganda mathomaga umuthi othe maga project 2025 2026 2027 riu ri hena undu umuthi ukuingira thiini wa history books cia bururi wa Kenya for the first time budget ya bururi ni iguthomwo mutongoria wa bururi atari bururi-ini ndari aroka ona ni agucokaga atira nginya budget igithomwo ithomo atari kuo ana ndagucokaga atira ona ndagokaga kana ndaroi ni oe nike gitoekaine ni oe but he's not around ni igithomwo atari guku igithomwo aka ndagokauga we how nenye mwandikire I was not involved ndiare guku wewe te maguta magwe wewe gutire kindu kiragagwa that one you can be sure gutire kindu kingigwa you can be sure kugwa no hinya kwambatira ni muno kiria gigwika mundu nyuaga thio nyue thaa ici gikinya thaa inya ndikugurika by the way icio ni kuongerereka of course na ndwa make up koguo othe no gia vatani ati for the first time in the history of the Republic of Kenya tondu mutongoria witu akoragwo is a very busy man ngwereka undu kiria gitugiaga tariu ri no niki kiratuma nyumagara muno nie Taru ekiria muthe tariki 11 ekiria Finland no we taru nie ndironire ngari muthenya ungi no irathira maguta ni uria ndirathie tondu ndurakinderia tondu ndirari nayo riu ukiona mundu ari mwendia wa nguku ndona ihinda ria kuhamba ndege mundu ari endagia thamaki mundu ari hasura piu na reke ngwira ni okohe kindu ndirakunyire moni ndigathwo ni muthini ni gotire no yakona makasiriko makwirihaneria acokera ni ndire moni urauga gwathwo ni muthini kaba wikare we muthini wikarage na thini anyu na guku ni kuma thaa ici ndiraugire ni gwathwo ni kuma twauga mwana wa muthini one ni mwago riu no arona by the way arona mwago nginya witu ona ndaramenya budget ni iratho ndae mwago ndu riri kire atekire munini ni hindi arigwa mohoro ma thaa 3 na muhea wa Maina ndaigwa wabici yake ya State House ri ni ihuthirite bilioni 2 kahinda-ini ka mieri 6 mihituku ona ndahuthirite ni arahuthira nini muthuri ucio ni acarie mbeca ahuthire mwana wa muthini reke ione mwago uria twaugire eke mwana wa muthini one mwago niki arahuthira bia nini uguo niguo bururi uganirie magoti ati arahuthira cigana ku exceed kuhetokia na bia cigana igiri bilioni 2 ni ritare ni ageria ongerere cikoro cinya ni bilioni 4 mwana wa muthini reke one mwago tondu bururi na ne bururi ni ndahetirie ukauga ni okoro mundu ria tugacagura ringi agikora ndege ciake itikoneka gukwa kiurura ageka campaign nacio ndigacagura mwendia wa nguku ni
niä må ndå nä aigä rä re mbia ciake metha-inä no ndä rathwo nä dynasty yakorwo tå gä thoma bajeti dynasty yakorwo gå kå mathä na nä yathikagä rä ria mathä na maitå dynasty nä yakaga bara dynasty ndä atångagä rä ra magoti niä kuma rä u ndä rä athagwo nä itonga athä nä mekå njå raga Suwa ni moto yakanitovanda mwalisanga athä nä mekå ra arä angä å thiä te andå å kona tarä we uma må hå tu ä iko karä a ciothe wageithio nä rä rä kä guo kå rathiä riko wageithio nä Charles gä kunga wa Kariuki arauga atä rä rä angä korwo preso ndagå thikä rä ria bajeti ä gä thomwo rä angä korwo må nene witå nä ta gwakwa ä no nä ta gwaku å kore we nä we å rutaga mbia amatigä ra mandä ke na kå å menye nä agå ka uge atä rä ici mwandä kire kä wambå indakå gå ragä rwo iratå rita rä rä mwandä kire ciakä preso ndarä gå kwa thikä rä ria bajeti ya bå rå ri wake rä auga ndegå thikä rä ria nake we nä we å thikä rä ria tuge nä normal day just like any other nä mathombe ambå ingä rie na WhatsApp oka tuge atä akåria haha tuge atä makåria PDF magå tå ma må tå mä re ga viewers atä waugire å rehetirie atä a niä ndå geka atä a gwathwo nä må theni niä rekia njathwo nä itonga atheni reke tå ikare na gå kå twä ke atä a twathwo tågiana må theni niä ndauga niä ona nä ndatonga må tikanathure ndä må theni må tikanathure ndatonga må thure niä å rä a må theni anyonetie ndirä ndona å guo mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Fidelis Wang'ang'aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ hĩndĩ arĩ meharĩria-inĩ mamũthia mbere ya temanĩtie budget ya tiririoni 4 na bilioni 800 Akenya gũtarĩria matanya mao mbere ya budget ĩtemanĩtio mĩaraho ya ũmũthĩ na family 18 gutigwo itaina waikaro thutha wa mwaki kufanĩria mĩciĩ yao mwena wa Kaithari Kirinyaga macio na mangĩ maingĩ nĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ hĩndĩ arĩ meharĩria-inĩ mamũthia mbere ya temanĩtie budget ya tiririoni 4 na bilioni 800 macio na mangĩ maingĩ nĩ mo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda bas thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka cigana tigĩtie ndagĩka 10 nĩkĩ kamode nĩho ũtanaigua mohoro ũtananyita kawagä thoma marä a å tanatå mä rwo nä Fidelis macio ũguo ndathoma nĩho ũtananyita hau haha auga atä rä rä minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ hĩndĩ arĩ meharĩria-inĩ ma mũthia mbere ya temanĩtie budget ya tiririoni 4 na bilioni 800 tiririoni 4 nĩ cia kĩ nĩ cia mĩaka igana tiririoni 1 rĩ nĩ bilioni bilioni rĩ nĩ milioni exactly tambo tige rĩu tiririoni 4 rĩ tondũ ikĩrĩ we nĩwe mũthomu rĩ milioni rĩ nĩ ngiri ngiri exactly bilioni rĩ nĩ milioni tiririoni 1 rĩ nĩ bilioni rĩu rĩ tiririoni ici 4 rĩ na bilioni 800 rĩ nĩ cia kuma rĩ nĩ cia kuma rĩu kuma thaa ici nginya June ya next year no menye tũ ikinya February-inĩ no nginya magetia kĩrĩa cia kuongerera tondũ ici nĩ bũrũri nĩ mũtongu ici nĩ
ithirire tukanira mĩarie na moko igwa ta boost na ithirire ici tobia toto no nginya metie etagwo supplementary budget billion imwe nĩ ciathira mwenye ti bilioni imwe ne bilioni imwe maita mana na milioni maita manana kai bururi uyu no ko tutie kurakara no ko nĩ tũkũgũrĩrwo o mũndũ ndege oko bilioni oko budget ya rita rĩrĩ nĩ yaguka gũtũthondekera mũtũrĩre wothe bururi uyu uri indo trilioni inya na bilioni magana manana pesa icio no inengero o mukenya ciake twe mundu ebange nie na kire nie niguo nyie na njuga nie njugaga uguo mukaga guthikiriria ngauga atiriri taru budget ino ya ici turerwo haha tuko turigana Kenya nduhe nginya milioni 50 tutaise nginya ciana tataga nginya ciana tondu wa mwana no yona ni andu tuke bia ici mundu angirwo atiriri budget ri rita riri mundu ekire budget yake tungĩambia mũndũ ta cigana ona tũngĩnengero ici marathiĩ gũtũbangira mathabu rĩ matũgayanirie mũndũ aheo ciake o mũndũ aheo ciake twake bũrũri ithuothe na wĩrwo atĩrĩrĩ mbeca ingĩ ũgaciona next year ũmenyerere ici kahinda ta gaka nĩguo tũgakuongerera mũndũ ebange na ciake bũrũri ũyũ tũngĩkĩwaka biũ no ũguo bũrũri ũyũ tũngĩkĩwaka biũ hĩndĩ ĩmwe nĩ marĩtũnengera mbia icio ciĩ cash Esa Karanjariro gwa Kairo Freddy Ribona Mary Full Force Jose Mokorino MC Kaparo Senior Karanja Braki Mwetago Machinery Samuel Maina Mataiga Mathai Wasoko Mjinga Kohora Moya Mwagi wa Gashomunuga Steve Tacha Geshoro Waraini Mwaniki wa Hana Olivia Kefa za Mware wa Geshoke Tabinjeri Guka PC na Wajiro wa Moina wa Boy na Kate wakagweti marauga thojo cithoje nĩ ithoje na nginya slogan thojo nĩ ithoje very nice na Mwangi wa Macharia nĩ akũgeithia Mwangi wa Macharia na Rix Dongo thank you yes na Tereke Mani Mary Steve the manager magũgeithia sana na mauga atĩrĩrĩ mathwo nĩ itonga metekĩrĩte kaba gĩtonga kuma maũndũ marĩa monetio nĩ ũndũ wa gwathwo nĩ mũthĩ nona he maũndũ nĩ itageka kwĩrwo nĩ mũndũ ndĩ wa ndigwa nona atĩ ndĩ mwana wa Ngoriai ndĩ mwana wa Cingomani njiguĩra thaũ he